22200. Mũikari wa Moro woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera bajeti, nĩ tũkũmoria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjikũ kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri ũyũ wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ twetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩ tũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion, mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe igagĩũka 64 billion. Ũkonyitanĩre na andĩki itũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ rũcinĩ rwega rwa tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Karibu sana mũthikĩrĩria, gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Reke tũnyitanĩre hamwe nawe rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 rũcinĩ. Mbere ndaya Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo ũrugarĩ wa rĩera ũkĩambatĩra nginya degree Celsius 24, irĩcoka igwe nginya 13. Gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Kenya. Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie degree Celsius 15, ũcoke wambatĩre nginya 23. Na ta ũguo tu harĩ kũndũ gũtanyĩte gũkorwo kwĩna karũthuthuũ kanini mĩena ya Olkalau, ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkũharũrũka nginya 9 degree Celsius, ũrĩcoka wambatĩre nginya 20. Gĩtarĩ wambatĩre nginya 25, ũrĩcoka ũgwe biũ nginya 12. Nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na kĩbii. Mwena wa Machakos degree Celsius 13 na irĩcoka igwe moja kwa moja nginya kana kwambatĩra nginya 24 na irĩcoka igwe nginya 13. Voi ciambatĩre nginya 29, irĩcoka igwe nginya 21. Na mĩena ya Mombatha ũguo nĩguo gũgũtinda. Gĩa na mũthenya mwega na ũkiumagara Ngai akũrathime na tũrane hamwe nawe moja kwa moja. Rĩarĩ kana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Reke tũthome kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 39 mũhari wa mbere, ĩkuga ũũ: ndoigire atĩrĩ, nĩngwĩrĩithia mĩthi ndaugire atĩrĩ ndoigire atĩrĩrĩ, nĩngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa, nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ. Kanua gakwa nĩngũkoha na mũkwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu e harĩa ndĩ. Kenjokere rĩngĩ thĩinĩ wa Thaburi 39 mũhari wa mbere, ĩkuga ũũ: ndoigire atĩrĩ, nĩngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa, nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ. Kanua gakwa nĩngũkoha na mũkwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu e harĩ niĩ, kana e harĩa ndĩ. Thaa 1 kana thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 12, nĩ twathoma kiugo. Tũcoke tũrore andũ arĩa marĩkĩtie gũkorwo marahũkĩte rũcinĩ, nĩgetha tũmahe mweke ũcio wa gũkorwo magĩũkĩria kana andũ arĩa angĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Sir Nixon Mbũrũ Ndugĩre arĩ kuo sana, mũkurima wa Mũrũngarũ, ngĩhoka nĩ mũrakinyire o wega. Ngũgĩ wa Kĩhingo, Matres Maina wa Magũrũ na jeshi ya papa, ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet nĩ arakinyire wega, thank you. Kĩnuthia wa Crossline, Ndirangwa Famco no wa Kĩhara wa Kĩganda, Baba Njao, Dr. wa Kang'ara arahũka, na mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Mĩrĩ na Kanyi Dancer, Stephen Gamba, mwaniki bundi wa Maera, Salimia Kang'ara, Sister Jamuma, Twĩchonjo Nyĩrĩ, Mbũrũ Matigari na Lois wa KFA, Tito Waitito Mũthee, Michael Njogu, Mũciri Bundi, William, wa, William Kabugi wa Mathĩra, Joseph Gathu na Rũhiũ wa kwa White, Njogo Icaga Ciru na Hiti wa Mwaganu, Pemwa Science na mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano wa Kĩrere. Ndona mwarimũ Gĩteru wa Nyoike Mekaniki, Ruse wa kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Magana Nyĩrĩ, na twĩ hamwe mũno. Boni wa Kabaru, Mũgo wa Bidani, thank you. Helen Mama Ignatius, Divine Mercy, tuko pamoja. Kigumo well tuned, geithia wa Nduta M Shorwe nĩ Patrick Mathuki Elbagon. Acio nĩo marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ, na nĩ ngamera hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwarahũka, na nĩ ngwenda rĩu tũthiĩ kwa andũ metagwo We Go. Na tũgĩthiaga kwa We Go, no nyende mũthikĩrĩria wĩbange, ũmenye wĩ mũtwarithia wa bodaboda, hĩ hihi nĩ ũkoragwo na ngari wĩigĩte gwaku oro ũguo na ũkarigwo nĩ atĩa. No nyende gũkũririkania atĩ o harĩa ũrĩ, no nyende ngũkũnyitia ũgeni moja kwa moja, tũrĩ tũrana hamwe nawe ikinya gwa ikinya, na ndĩrenda twambe tũthiĩ kwa andũ metagwo We Go. Ĩ hihi ũkoretwo wĩ hau na nĩ ũrarigwo, ngari ĩno yakwa ngũmĩtwara kũ? Wĩna We Go, ta thikĩrĩria rĩu. Ndereba wa taxi, bodaboda, kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ, rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca, nayo ĩretwo We Go. Kwa We Go ndũrĩ o ndereba tu, ũrĩ partner, noguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca makĩria, nĩ ũraheo commissions njega ya 90%, gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ drama. Nĩguo kũingĩra kwa We Go ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ, hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download WeGo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo kũrĩ namba 2045 204 20425, onawe wĩingĩre kuo. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kũingĩra kwa WeGo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na ningĩ to ũguo tu, ũngĩenda gũkorwo ũkĩinũka na kĩmanjĩka kĩa mbeca, nĩ tũkũnengagĩrĩria mbeca ici tondũ tũrĩ nacio kũrĩa kwa Mbeca Maisha. Nĩ ũrathakarĩrio mũtũrĩre o harĩa hothe ũkoragwo ũgĩtinda wetereire kĩ. Ndũkĩgũre kana ndũkĩgũrĩre voucher. Kũgũra voucher gũtirĩ maũndũ maingĩ, ũkuoya thimũ yaku, ũingĩre harĩa ha star 272 star 1 hash. Hatirĩ ũndũ tanganja, mũthikĩrĩria, nĩ waingĩra na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgũrĩra voucher. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16, namo mathaa kwa Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nawe mũikari wa Moro, nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ twĩ ngwatanĩro na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Nĩ mũthenya wa gatatũ, tarĩki 11, nĩ ũmũthĩ, mweri ũyũ wa gatandatũ, mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa ũĩkaine ta kana woĩkaine ta Green Garden, kũringana na wabici cia Kenya Power, itũũra-inĩ rĩa Tayarĩ, taũni-inĩ ya Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna, nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ, nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamia budget ya mwaka wa kĩgĩna 2025 2026. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kĩmani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria athure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna. Nĩ kuma thinacera cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũthikĩrĩria, karibu sana once more. No toguo twakũririkania, ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, mũthenya wa Wednesday, mũthenya ũrĩa tũgũkorwo twĩ hamwe nawe, na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ thaa ici, na riboti ya mũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa ũrakorirwo agĩthuthuria mwĩrĩ wa Alfred kana mwanake ũrĩa ũretagwo Ojwang nĩ ĩrehete gĩthĩna, tondũ kũringana na riboti ĩrĩa yarekereirio kuma kwĩ mwaria wa maabitha a borithi ndĩratwarana na riboti ĩrĩa yaheanirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnene kana mũndũ ũkoragwo agĩthuthuria mĩĩrĩ. Kũratuĩka mwanake ũcio nĩ kũnyamario anyamaririo, mwanake ũcio nĩ gũitwo aitirwo, mwanake ũcio nĩ akorirwo akĩgerera ihinda iritũ atanoka gũkua. No maabitha a borithi ndũmĩrĩri ĩrĩa merĩgĩte kũruta maugire mwanake ũcio ahũrithirie mũtwe wake kũrĩa cero-inĩ ya borithi nginya agĩkua. No ndagĩtarĩ wa gũthũrimwo mĩĩrĩ araugire gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere, mwanake ũcio nĩ kũragwo oragirwo, no oragirwo na njĩra ya gũkorwo agĩitwo, no oragirwo na njĩra ya gũkorwo agĩitwo na kũnyamario nĩ maabitha acio a borithi. Na nĩ kĩeha mũno, nĩ ndĩronire kũrĩa bunge mwaki wakanĩte mũno, ambunge makiuga nĩ marenda kana nĩ marenda maũndũ makorwo magĩkorwo magĩkwo thuthuria na kũmenyekane no wekire gĩko gĩkĩ. Ona nĩ marendekithia Eliud Lagat, ũrĩa nĩwe mũnini wa Inspector General, akorwo akĩeheria wĩra, tondũ kũrerĩkana nĩwe watũmanĩ kana nĩwe hihi andũ arĩa magĩthiĩte kũgĩra mwanake ũcio makĩrũagĩrĩra. Mwanake ũcio arakuire o kwandĩka indo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, na kũratuĩka ti hĩndĩ ambĩrĩria maũndũ macio. Maũndũ macio atũrĩte namo nginya kũrĩa arathomaga university ya Pwani University. Nĩ kĩeha kĩnene mũno. Mũciari wa mwanake ũcio, ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo ũkĩmuona TV-inĩ o ũrĩa okire Jumatatũ, nĩ mũndũ ũronekana e mũtukanĩre, no mũico mũico gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Maũndũ macio mothe nĩ mathiraga, kũhinyĩrĩrio, kũragwo, gũkirio tene na tene, no ũma gũtirĩ hĩndĩ ũkaga gũkorwo ũkĩmenyekana. Tũraga andũ mahinyagĩrĩrio, no mũico mũico nĩ makoragwo na wĩyathi wa kwĩyaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nake mũrĩmi wa kahũa no akorwo athumbũranĩte na njĩra nene mũno na mũrimũ ũgwĩtwo coffee berry disease na coffee leaf rust, na mũrimũ ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩrehera mũrĩmi nĩ ĩkoragwo ĩkĩrehera mũrĩmi hathara nene na mwanangĩko mũnene. No ũma nĩ atĩ, mũthikĩrĩria, no twende kwamba gũkũrũmbũiya na ndawa ĩgwĩtwo Quadris kuma gwa Syngenta. Coffee berry disease tũmĩtaga CBD, coffee leaf rust CLLR, nĩ mũrimũ ũkoragwo ũkĩgũmĩra kahũa na ũgatũma ihinda rĩamo kana ihinda rĩako rĩa gũkorwo gagĩkũra rĩgakorwo rĩtarĩ ho, makanyihia ũritũ wa mbũni, na to ũguo tu, ũgakorwo wĩna mathĩna maingĩ. No harĩ ndawa ĩmwe tu ũngĩhota gũkorwo ũkĩhuhĩrĩria, na wona wahuhĩrĩria ũkahota gũkorwo ũgĩteithĩka. Wenda kũnina coffee leaf rust thĩinĩ wa mĩmera kana mũmera waku wa kahũa, carania na Quadris. Na wahuhĩra Quadris, mĩmera kana mathangũ makoragwo marĩ ma green, nĩ ũhotaga gũkorwo ũgĩtua kahũa kaingĩ, na ĩronekana nduka-inĩ iria ciĩ hakuhĩ nawe. Ngiramu 4 ũgwĩkĩra maĩ ma rita 20. Quadris nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kahũa gaku gagaikara wega. Master Cop nayo ĩrutaga o wĩra ũcio wa kũrũa na coffee berry disease na coffee leaf rust na mũmera ũrĩ o handũ o hothe. Mũthikĩrĩria, Master Cop nĩyo njega, nĩ ĩgitagĩra mũmera waku kumanagia na infection cia CBD kana coffee berry disease na coffee leaf rust gwa kahinda karaya. Master Cop nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria na njĩra njega, na wĩna miririta 40 ũgwĩkĩra maĩ rita 20, na nĩ ũkũhota gũkorwo wĩikarĩte wega. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Master Cop, ũtukanie na Quadris ũhote gũkorwo ũgĩthondeka mũmera waku no uma, na umane kaimana kana ũranwo kaimana na mũrimũ ũcio wa coffee berry disease oro ũndũ ũmwe na coffee leaf rust. Ũguo nĩguo, mũthikĩrĩria, tũrarĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Nawe no gũkũnyita ũgeni tũkwĩre hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩme ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Ndũgaikare oro ũguo ũkĩrĩmaga atĩ ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wa kabanga. Tũrerirwo tũkarĩmaga ũrĩmi wĩna gĩkĩro, ũrĩmi ũngĩtũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, karibu sana andũ arĩa maroka kũrĩa kwa YouTube. Mũndũ wĩtagwo Gabriel Kimani kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, karibu sana, ndamuona, na andũ arĩa angĩ marĩ kũrĩa gwa Facebook. Mũrĩmi wa kahũa, tũraiguire kũrĩa Baragwi arĩmi nĩ mararĩhirwo wega mũno, ona kũrĩa Nyĩrĩ arĩmi nĩ mararĩhirwo wega mũno, na kahũa nĩ kambĩrĩirie gũkorwo gagĩcokia mbeca ciako. Nona gagĩcokagia mbeca ciako, gũtirĩ hĩndĩ kagaga mĩrimũ ĩngĩkahutia, na tũraria rĩu ũhoro wĩgiĩ ndawa ĩgwĩtwo Miravis Duo. Ĩ nĩ ũthumbũranĩte na mũrimũ kana nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrana na mĩrimũ ngũrani ngũrani? Miravis Duo ĩkoretwo ĩthondeketwo na ndawa igĩrĩ ciĩna hinya mũingĩ mũno na kũhĩtũkĩra kambuni ya Syngenta. Wĩna Miravis Duo nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩninanina mĩrimũ, to ũguo tu ũgakorwo wĩna thayũ wa ngoro, na ningĩ to ũguo tu, ũhoro wĩgiĩ kũgitĩrwo kwa mĩmera yaku nĩ ũndũ mwega. Thikũ 3 ũkahota gũkorwo ũtuĩte kahũa gaku. Wenda mũmera mwega, wenda mũmera ũkoretwo ũtarĩ na mathĩna maingĩ, tũraria ũhoro wĩgiĩ early na late blight, tũkaria ũhoro wĩgiĩ powdery mildew na downy mildew, carania na ndawa ĩgwĩtwo Miravis Duo. Miravis Duo, mililita 15 wĩkĩre rita 20 cia maĩ. Tugaga Miravis Duo, kinga thabiti, mapato zaidi. Tũkwenda ũrĩme ũrĩmi wĩna umithio, tũkwenda ũikare wega mũthikĩrĩria, na ũkahota gũkorwo ũgĩkĩra kĩndũ mũhuko. Ti andũ arĩa merĩgĩte gũkorwo magĩtua kahũa kao gothe makauga gatirĩ mbeca, rĩu kahũa nĩ gacoketie mbeca, na arĩmi nĩ matwĩrĩte ũhoro ũcio na tũgekĩra mũkonde. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, Facebook. Nĩ thinacara na ndagĩka 24, mũthikĩrĩrie, namo mathako Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mwarĩ wa ithe witũ, ũgũkiuga atĩa tondũ Jesu aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku, akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore? Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Nawe mũrũ wa ithe witũ Jesũ arakwĩra, nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo, na nĩgũkua kwĩte arahũka. Ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjarahũre nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 27. Nĩ twacoka kũrĩa gwa Syngenta nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩarĩria mũrĩmi, nĩgetha tũrĩkie nake tũingĩre marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. No reke twarie ũhoro wĩgiĩ ndawa ĩ haha, ndawa ĩtagwo Orondis Ultra. Orondis Ultra nĩ ndawa ya gũkorwo ĩkĩiga mũmera waku wa kahũa ũgitĩrĩtwo gwa kahinda ga thikũ 14. Mũmera waku oro ũndũ ũmwe na mathangũ, mathangũ matithambagio kana ona kũngiura mbura kana ũhuhĩrĩrie maĩ kana ũkorwo ũgĩitĩrĩria maĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndawa ĩyo ĩngĩkorwo ĩgĩthambio. Tũraria ũhoro wĩgiĩ thutha wa thikũ 3 gũkorwo huhĩrĩte mũthikĩrĩria, no ũhote gũkorwo ũkĩgetha magetha maku thutha wa wiki ĩmwe na wone mbeca. Orondis Ultra ĩhotaga gũkorwo ĩkĩnina mĩrimũ yothe, na nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ early na late blight, twaria ũhoro wĩgiĩ powdery mildew, downy mildew. Macio nĩmo maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo tũkĩrora kana tũkĩrũmbũiya. Ũngĩguthũka nduka-inĩ mũthikĩrĩria, ũmorie ndawa ĩyo ĩgwĩtwo Miravis oro ũndũ ũmwe na Orondis Ultra, nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũmera waku wa kahũa. Wenda gũikara wega, wenda kũrĩma ũrĩmi wĩna umithio, carania na Miravis Duo na Orondis Ultra mahinda-inĩ maya. Kinga thabiti, mapato safi na deal poa. Na wenda kũnina CBD kana coffee berry disease na coffee leaf rust, mũthikĩrĩria, nĩ wega ũtũmĩre ndawa iria ciagĩrĩire. Horo makĩria thiĩ kwa www.syngenta.co.ke na mũtambo-inĩ kana mĩtambo-inĩ ya social media 0725 55 44 16, 0700 340 270. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Kũrĩa gwa Syngenta tuna ndawa icio twakwĩra, Quadris, Master Cop, Miravis Duo, na twakwĩra ũhoro wĩgiĩ Orondis Ultra. Namba nĩ 0725554416, 0700340270. Ũguo nĩguo tũngĩenda wĩikare mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya, no mbere ndaya. Mũruna, kaĩ wĩna mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia? We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ na kĩ ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo? Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ, nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda, na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ĩikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye agrovet-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ, ũrie mbeũ cia Rafano F1. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Na wona ciehanda thaa 1 ya rũcinĩ, mamwe ma mohoro marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njitheranu nĩ atĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ kũheana thikũ 7 kũrĩ rũhonge rwa IPOA gũkorwo rũthuthurĩtie gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Ahũri biacara nini gũtarĩria wagagu wa kũgathĩkĩrwo magoti merũ, bajeti ĩgĩthomwo mũthenya wa rũciũ. Na bũrũri wa Australia kwambĩrĩria thikũ 3 cia macakaya ma arutwo 10 arĩa mararathirwo na kũragwo kiundutho marĩ thukuru. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Karibu sana muthikiriria, nĩ thinacara na ndagĩka 32. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. We Fidelis, karibu sana. Good morning, Jeff. Good morning. Nĩ rũcinĩ rwega. Mũthĩ nĩ Jumatano tarĩki 11. Rũciũ Aramithi tarĩki 12 nĩ mũthenya wa budget. Mũthenya mũnene mũno. Wa gũthomerwo mahũthĩro ma mbeca cia thirikari na meharĩrĩria ma mũthenya wa rũciũ, Jeff rĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna show nene mũno kũrĩa mwena wa Tayari, Molo, kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ. Noguo nĩ tũrakĩũria mũikari wothe wa Molo tũkorwo tũkĩgomana harĩa mũkawa-inĩ wa Chara Lodge woĩkaine ta Green Garden, na hwainĩ wa ũmũthĩ kwambĩrĩria thinacara hwainĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Aruna akwa Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, ona Joel Kimani wa Njũgũna megũkorwo makĩnyita ũgeni atongoria, ataramu, gwata mũingĩ wa kũu Molo, na nĩguo magĩtaũkwo maingĩ megiĩ ndereti ya kĩgĩna mbere ya bajeti ĩgĩthometwo mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngatho, reke tũgĩthikĩrĩrie na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Stephen Gachie na Winnie Kĩmotho, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mũingĩ ũrĩa bajeti ya mwaka ũyũ gũkorwo ĩkĩhana, ũkĩririkanagwo atĩ twĩna ihoro inene mũno rĩa ciringi bilioni 700 iria tũtarĩ nacio. Hĩndĩ ĩno tũtarĩ na mbeca rĩ, ndona kũrĩa State House mahũthĩrĩte ciringi bilioni 3. Ndiũĩ kana nĩwona ũhoro ũcio Nĩ ngathĩti-inĩ. Ndawona ngathĩti-inĩ na nĩ ũmwe wa marĩa tũgũkorwo tũkĩhutia thĩinĩ wa magathĩti maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo, na yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũno, "Walimtesa Ojwang". Riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkwo kũrĩ mwarimũ na blogger Albert Ojwang kũronania atĩ ti itherũ nĩ ahũrirwo mbara njũru atanacoka gũkua. Pathologist wa thirikari nĩwe ũrauga atĩ ti kwĩita eitire ta ũrĩa kwerĩkanaga, kana ũrĩa kwĩrĩkanaga atĩ nĩ kwĩhũrithia ehũrithirie rũthingo nginya agĩkua. Riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ maabitha a borithi. Ndeto icio ciĩ karatathi-inĩ kau ga kana itambũrũkĩtio wega, na ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Bernard Midia nĩ aronekana e mũndũ ũrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno akĩaria na andĩki a mohoro kũrĩa nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ĩtagwo City Mortuary. Ndahinga ndeto icio cirĩ karatathi-inĩ kau ka mbere, na karatathi ga kenda nĩho ndaguthũka. Ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ haha nĩ kana maũndũ marĩa tugaga ma mathekania nĩ ndeto iria cia mũrebi ũmwe ũrakorirwo agĩthiĩ, kana aronekanire agĩthiĩ kĩoro kwĩteithia akuĩte ngirathi ya njohi yake. Arerĩkanire atĩ aronekanire agĩthiĩ nayo akiugaga atĩ ndekwenda gwĩkĩrĩrwo mũcere. Nĩ aronire airĩtu arĩa makoragwo kana metagwo mchele babes makĩũrũra harĩa araikarĩte. Araugire we ndekwenda gũkoma aremwo nĩ gũkĩra na aiywo mbeca ciake, arathiĩ na ngirathi yake kĩoro. Hau kĩanda harĩ mũthuri ũmwe wĩrĩtwo nĩ Gen Z, mũirĩtu Gen Z: "We mũthuri, nĩ ndĩramenya nĩ ũrenda mũtumia wa mbere, wa kerĩ, ona wa gatatũ. Ihenya rĩrĩa ithuĩ Gen Z tũthiaga ndũngĩhota, caria mũndũ wa marika maku." Mũthuri ũcio aronekana e mũndũ ũikarĩte wega, ena mbeca, ena ngari, no mũirĩtu ũcio aramwĩrire, "Niĩ harĩa nginyĩte no njethire mũndũ wa marika maitũ, werĩ ndingĩenda kwaria nawe." Niĩ ndahinga ngathĩti ĩyo ya Taifa Leo, twathiĩ kũrĩa kwa Business Daily, tũrĩcoka tũthiĩ kũrĩa kwa rũrenda rwa CBK. Na gũkũ kwa Business Daily, ndeto iria ciĩkĩrĩirwo mũno mũno, Jeff, nĩ ũkũririkana bũrũri wa Kenya nĩ waingĩrire ngirimiti-inĩ na mabũrũri ma Kĩarabu thĩinĩ wa thũgũrĩ ya maguta. Mabũrũri macio mendagĩria bũrũri wa Kenya maguta na ngombo, ĩgacoka ĩkarĩha thutha wa kahinda. Nĩ ngirimiti ĩrĩa yũĩkaine to government to government fuel deal, kana G to G. Rĩu rĩ, kambuni ithatũ cia bũrũri mabũrũri macio ma Gulf iria ciendagĩria Kenya maguta nĩ irathũkũmire mũigana wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 1.5 tiririoni ihinda-inĩ rĩa mĩeri 18. Ĩrĩa yakinyire mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. Kambuni icio irathũkũmire 1.5 trillion ihinda-inĩ rĩa mĩeri 18 kuma rĩrĩa ciambirie kwenderia bũrũri wa Kenya maguta kũhĩtũkĩra ngirimiti yũĩkaine ta G to G. Na to ũguo tu, nĩ atĩ bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũrĩkĩtie kwerũhia ngirimiti ya thũgũrĩ na mabũrũri maya na kuongerera ihinda rĩa rĩngĩ rĩa mĩaka 2. Nĩ ta kuga ngirimiti ĩno ĩgũthiĩ ona thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Kambuni ici nĩ Saudi Aramco, Emirates National Oil na Abu Dhabi National Oil, nĩ cigũthiĩ na mbere na kwenderia bũrũri wa Kenya maguta ma gasoline, dithũrũ, maguta ma tawa, ũndũ ũmwe na maguta ma ndege. Tũthiĩ kũrĩa gwa CBK. Kũrĩa gwa CBK, mũthikĩrĩria, mbeca iracenjania taũ: dola ya Amerika ĩrũgamĩire ciringi 129, pound ĩrũgamĩire ciringi 174, nayo euro ĩrũgamĩire ciringi 147. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, nĩ twaiga thĩ ngathĩti icio tũthomaga na njĩra nguhĩ. Twaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, karatathi ka mbere karauga atĩa? Nĩ ndeto cia kĩeha iria igũmĩire bũrũri, ona ningĩ ikarakaria mũingĩ wa bũrũri, honge cia honge itiganĩte, ona ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ, na nĩ cia gĩkuũ kĩa mũrutani ona ningĩ mwandĩki wa nenda-inĩ ũgwĩtwo Albert Ojwang. Na mũthenya wa ira mũthuthuria wa mwĩrĩ nĩ arakorirwo akĩruta riboti yake. Riboti ya mũthuthuria wa mwĩrĩ nĩ ĩrakorirwo ĩkĩregana na riboti ya maobitha a borithi arĩa makoretwo makĩruta riboti ĩrauga atĩ Ojwang ehũrithirie mũtwe thĩinĩ wa rũthingo thĩinĩ wa thero ĩrĩa hingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central, na nguraro iria agĩire cigĩcũngĩrĩra gĩkuũ gĩake. No mũthenya wa ira maobitha a ũthuthuria a thirikari nĩ marakorirwo magĩka ũtuĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Ojwang, na riboti ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrutwo ĩronania atĩ Ojwang nĩ gũtũngio atũngirio nguraro njũru, na to ũguo tu, nĩ gũitwo aitirwo, na nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩrauga kũnyamario na nginya gũitwo. Na kũringana na riboti ĩyo ĩrarutirwo nĩ athuthuria acio magĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Bernard Midia, ĩronania atĩ Ojwang arĩ na nguraro itiganĩte thĩinĩ wa ciĩga ngũrani cia mwĩrĩ, kuma moko, magũrũ na ciĩga ingĩ. Toguo tu, nĩ aronekete nĩ ahihinyĩtwo ngingo, noguo nguraro icio nĩcio ciacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mwanake ũcio wa mĩaka 31. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ Ojwang aikirio ngono kũrĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 7:30 arĩ kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩtagwo Kakothe, gũkũ nĩ Kokwanyo, thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kasipul Kabondo. Na maobitha arĩa mathire kũmũikia ngono, kana andũ arĩa mathire kũmũikia ngono, mathire na nduthi na makiuga atĩ o nĩ maobitha a borithi. Ũmwe wao rĩ augire etagwo Sigei, kũringana na ithe wa Ojwang. Na morio kĩrĩa gĩatũma magĩre Ojwang rĩ, matarĩirie ithe wa Ojwang atĩ mwanake ũcio nĩ arandĩkĩte ndũmĩrĩri thĩinĩ wa mũtambo wake wa X, na ndũmĩrĩri icio cirakorwo cigĩthũkĩria rĩtwa mũnene wao wa borithi. Na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩga kũrutwo nĩ mwaria wa mbũtũ ya borithi ũgwĩtwo Mũciri Nyaga, yaugire atĩ Ojwang akuire na njĩra ya kwĩyũraga, na ũguo twatarĩria. No mũthenya wa ira riboti ĩno ĩrauma ya kuonania atĩ hena mũndũ wanyitire itemi harĩ gĩkuũ kĩa Ojwang. Noguo ngathĩti ĩno ĩkoria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ gĩkĩ kĩrahithanio? Mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja akĩaria mũthenya ũmwe thutha wa mbũtũ ya borithi kuga Ojwang nĩ kwĩyũraga eyũragire, atarĩirie akiuga atĩrĩrĩ, Ojwang akorirwo atekwĩigua hĩndĩ ya mũriũngũ kũu thero-inĩ, na wona akorwo atekũigua aguthũkio thibitarĩ, akorirwo akĩrĩkana atĩ nĩ arĩkĩtie gũkua. Nao arata a Ojwang makauga atĩrĩrĩ, nĩ mageretie gũkorwo magĩkinyĩra kuma ikio ngono, na ona magĩkinya thĩinĩ wa ceceni ya Central kũrĩa akĩigĩtwo, no o mathiĩ meragwo Ojwang ndarĩ arandĩkĩrwo OB. Mũthenya wa Sunday nĩguo ithe wa Ojwang ahũrĩirwo thimũ na akĩrwo mũrũwe nĩ arĩkĩtie gũkua. No na akinya thĩinĩ wa mocarĩ rĩ, rĩrĩa onire mwĩrĩ wa mũrũwe Akĩmenya kũna atĩ mũrũwe ndakuire na njĩra ya kwĩyũraga toguo borithi matarĩirie. Arauga mwĩrĩ wake wothe nĩ waimbĩte, ũthiũ wake waumbĩte, na nĩ arutaga thakame kũhĩtũkĩra maniũrũ na kanua. Oho moko make na magũrũ nĩ maunangĩtwo. Na akauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa niĩ ndonire mwĩrĩ wa mũrũ wakwa nĩ ndamenyire kũna atĩ ũyũ ti kwĩyũraga areyũragire. Na rĩu arauga atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa ndarabatiĩ gũkua na njĩra ĩno ya ũnyamũ, niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ anja. Na rũgano rũu noruo rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya Standard. Nĩ ithe wa Ojwang ũgwĩtwo Meshak Opio arĩ na kĩeha kĩingĩ mũno mũthenya wa ira thutha wa mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrekĩirwo Nairobi Funeral Home kana City Mortuary. Na rĩu Meshak Opio ithe wa Ojwang arorota munini wa munene thiini wa mbũtũ ya borithi Eliud Lagat, tondu arauga maobitha arĩa maikirie mũrũwe ngono mamwĩrire matũmĩtwo nĩ Lagat tondu nĩ amũthũkĩirie rĩtwa. Na rĩu arakĩenda Lagat atarĩrie kĩrĩa gĩatũmire mũrũwe oragwo. Arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndaneanire mũrũ wakwa mũnjĩrĩte atĩ mwathi kũmũria ciũria, mũracokire kũnjokeria mwana wakwa arĩ kĩimba. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, Ojwang araikirio ngono tondũ nĩ amũrĩkĩte ciĩko cia ngukumio thĩinĩ wa rũhonge rũu rwa borithi. Agakĩũria atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa nĩwe wa mbere kumbũrania kana kwanĩka ciĩko cia ungumania thirikari-inĩ, aroragirwo nĩkĩ? Ambunge thĩinĩ o wa karatathi kau nĩ marakorirwo makĩrũgamia mĩhang'o mũthenya wa ira mbunge-inĩ ya bũrũri na mbunge ya Senate, na marakorwo makĩarĩrĩria ici cia kũragwo kwa Ojwang. Na rĩu marenda arĩa othe makuruhanĩte makorwo magĩtacũkĩrio makinya. Nĩ maroririe rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maobitha a borithi rwa IPOA rũhĩke ũthuthuria. No to ũguo tu, marenda mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi Eliud Lagat akorwo agĩtiga wĩra kuona nĩ aragwetanio na njũragano ĩyo. Karatathi ga gatandatũ no ndeto icio gathiĩte na mbere na gũtambũrũkia, tondũ karoria atĩrĩrĩ, ĩ maũndũ maya mothe makĩhanĩka rĩ, eko president, eko minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri. Ngathĩti ĩgatarĩria kuma rĩrĩa Ojwang oragirwo mbũkĩrĩra iria ikoretwo kuo, President William Ruto ndarĩ agweta kiugo, ona minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen onake ndaigana kuga ũndũ. Hamwe arĩa marĩtie na gũkũmithia gĩkuũ gĩkĩ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, ona speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula. Na ngĩrĩkĩrĩria na rũu rwa Ojwang karatathi-inĩ ka mũgwanja nĩ rũkũhetwo ũritũ mũno, nĩ atĩ nĩ ũkũmenya atĩ igoti inene kũrĩa Mombatha, Jeff, nĩ rĩarutĩte mawatho ma ũrĩa arĩa manyitwo mabatiĩ gũkorwo magĩikara marĩ thero. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2012 rĩ, he mũraiya ũmwe wa bũrũri wa Ngeretha wakuĩrĩire thero kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale, na borithi maugire atĩ akuire kumana na nguraro agĩire, tathikĩrĩria, agũthithia mũtwe wake. No Script. Ĩĩ, no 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 ta ĩno ya Ojwang. No rĩu rĩ, maobitha arĩa makĩrĩ thero-inĩ icio nĩ macokire makĩhingũrĩrwo thitango, John Pamba, Naftali Chege, Charles Munyiri ona Ismail Baraka. Na mũcirithania Eric Ogola hĩndĩ ya cira wa gũkua gĩkuũ kĩa kĩriga kĩa mũraiya ũcio wa Ngeretha nĩ arutire mawatho ma marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra moĩkaine ta Ogola Rules thĩinĩ wa thero. Wa mbere, thero no nginya ĩkorwo na kamera. Wa kerĩ, no nginya ũrĩa wothe watwarwo thero ambe athũrimwo kana ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ wagĩrĩire, na ũngĩkorwo ndũrĩ ti mũkinyanĩru rĩ, andũ ao a famĩlĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenyithio. Wa gatatũ, ũhoro wa irio na maĩ na gũtigĩrĩra atĩ ohwo nĩ maikara na ikĩro njega. Ĩndĩ ona thutha wa mawatho mau kũrutwo, maroneka matikoretwo makĩrũmĩrĩrwo. Mĩeri 8 thutha wa president gũkorwo anĩrĩire mũingĩ-inĩ atĩ nĩ akanja ndiro ya bũrũri wa Kenya na kambuni ya Adani, igoti mũthenya wa ira nĩrĩrakorirwo rĩkĩrwo atĩ harĩ ngirimiti ĩmwe ĩtarĩ yakanjwo. Mbere ya mũcirithania Bahati Mwamuye, igoti rĩa Nairobi High Court nĩrĩrerirwo atĩ thirikari kũhĩtũkĩra Attorney General atĩ ona thengia ya gũkorwo gũkanjĩtwo ndiro ingĩ, ndiro ya ciringi birioni 95.68 cia kũrĩa gwa Ketraco itirĩ cirakanjwo, na maraugire atĩ kambuni ĩno ya Ketraco ĩheo thikũ 30 nĩgetha mahote gũkorwo magĩkanja ndiro ĩyo. Tũrahoya thikũ 30 nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkanja ndiro ĩyo na tũkahota gũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we. Rĩu marauga deadline kana mũthenya ũrĩa mahetwo wa kũrĩkĩrĩria nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana. Ci hau karatathi-inĩ kau ga kerĩ, karatathi ga kerĩ hau kĩanda kũrorio atĩrĩrĩ, mũthuri na mũtumia mangĩkorwo mahikanĩtie na makorwo matirĩ na mwana rĩ, no ũngĩmagaya. Igoti rĩmwe rĩraugire atĩ mbeca kana ũtonga wothe wagĩrĩire gũcokio kwa mũthuri. Nĩ horo wĩgiĩ rũgano rũheanĩtwo haha rwa Gershon Gathui wa Ndukũ ũrĩa wahikĩtie mũtumia wĩtagwo Milka Wairimũ, na othe erĩ matiarĩ na mwana. Rĩu kũratuĩka mbeca kana ũtonga wao no ũgĩcokire kũrĩ bamĩrĩ ya mũthuri. Ciĩ karatathi ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ nĩ ciĩgiĩ abitha wa borithi na mũini ũgwĩtwo Samido. Kũrerĩkana ndaramenyekana kũrĩa arĩ, thengia ya gũkorwo atĩ nĩ ahetwo rũtha athiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩ ararĩkana athamĩirio agĩtwarwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo, no nginyagia thaa ici ndarĩ ahota gũkorwo akĩribota wĩra. Rĩu kũrorio atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ angĩkĩaga arĩ kũnyitwo anyitagwo, kana hihi aranyitwo nĩ tondũ wa nyamũ ĩno akoretwo akĩina kũrĩa mĩgithi-inĩ ĩretwo one term. Mbica ĩno ĩkĩrĩtwo haha ngathĩti-inĩ ti ĩrĩa Samido aracabithĩtie? Ĩĩ, nĩwe ĩno ena cousins me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ĩĩ, nĩkuo akoretwo arĩ. Ona arahũrirwo mbica handũ kĩbica-inĩ kĩa Floyd akĩaria ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa kwĩyaria. Cia hau karatathi-inĩ kau ga gatatũ. Tũthiĩte page 4 nĩ watũhutĩria, page 5 nĩ watũhutĩria, 6 oro ũndũ ũmwe na 7. Reke tũrũgamĩre gatuni-inĩ ka mũthenya wa, no tũtanathiĩ gatuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Page 9. Ici tũtingĩrũga ona kũngĩthiĩ atĩa. Ta thikĩrĩria, wobici ya mũtongoria wa bũrũri rĩ, ĩrahũthĩrire ciringi birioni 3 gwa kahinda ka mĩeri 9 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024-2025. Ciringi birioni 1.2 ciahũthĩrirwo kũrĩha mĩcara, ciringi milioni 145 ciahũthĩrirwo gũkorwo magĩthiĩ nja wa bũrũri, na ningĩ nĩ kũrĩ na ciringi milioni 16.9 icio ciahũthĩrirwo o gũkũ ũguo ma supplies na motungata mangĩ. Nĩ kũringana na riboti ĩrarekereirio nĩ mũtari wa kana nĩ mũndũ wa nĩ mũnene wa maũndũ ma bajeti ũgwĩtwo Margaret Nyakang'o. No kũratũmĩrwo mbeca ingĩ ciringi milioni 899 ma gũkũ oro ũguo, he ciringi ingĩ milioni 222 ma gũkombora indo na maũndũ mangĩ ta macio, thimũ na motungata mangĩ, ciringi milioni 16. Ndakora mbeca ingĩ cia gũkenia andũ ciringi milioni 165. Tigĩra hau mũnene. Tiga tiga gũthoma icio ingĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrakaria andũ. Kĩreke ndigĩre Reke hau. Tũrũgamĩre karatathi ga 12. No tũtanakinya hau, hena ndundu ya acirithania atatũ mũthenya wa ira mararutire watho wa kwanĩrĩra atĩ ateti gũtwarithia na mbere kambĩini cia tene nĩ mũgarũ na watho. Acirithania acio nĩ Hedwin Ogundi, Heston Nyaga na Patricia Gichohi, na marauga atĩ kambĩini ici nĩ iragarara gatiba ya bũrũri na ũgitĩri wa mũingĩ. Na gũkĩrĩ ũguo rĩ, maratha mũnene wa watho thikũ 12 akorwo athugundĩte watho wa kũhotomia kambĩini ihinda rĩtarĩ ikinyu. Karatathi ga 12 nĩkuo gwĩna katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ, na haha ndakora mũndũ ũrahaka rangi ũyũ. Ngĩmuona wega ndĩona tarĩ mũnene wa mbũtũ ya ũtuĩria bũrũri-inĩ DCI Mohamed Amin, na arahaka rangi wĩtagwo cover up kana wa kũhithania. Gũkũ ndĩona tarĩ thero, ũguo arathiĩ eheretie rangi ũrĩa ũkoragwo ho akahaka rangi ũretwo wa kũhithania. Akinya handũ ĩ arigwe gwĩka atĩa, nĩ tondũ no harĩ na karangi kererũ. Ciĩgiĩ karatathi ka mbere tũtigũtinda tũgĩcokera tondũ nĩ icio ciĩgiĩ maabitha a borithi kũhithania. Ciĩgiĩ mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang aretwo Nevinina Onyango. Nevinina Onyango arakorirwo atwarwo kũrĩa gwa bamĩrĩ ya mũthuri ũyũ ũgwĩtwo kana mũthuri ũyũ baba wa Ojwang, na kana kũrerĩkana atĩ nĩ mweri wa kana amũintroducire, maragĩa kana karakoretwo ge kana kanini ka mĩeri 3. Rĩu arauga mũthuri ũcio ararĩ na kĩoneki kĩnene mũno. Baba wa kanda ĩno etagwo Meshak Ojwang. Karatathi ga gatatũ, mũthuri wakwa ararĩ na kĩoneki kĩnene igũrũ rĩgiĩ bamĩrĩ itũ oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa matũrigicĩirie, ararĩ mũrutani. Cia karatathi ga kana, atĩ arutwo 71,000 matirĩhĩte mbeca iria itarĩirwo cia HELB, ciringi birioni 35. Na iratuĩka no irũgamĩrĩre arutwo 289,000 korwo ciarĩhwo. Tathiĩ page 8 ũrore ũrĩa andũ arĩa makoragwo na payslip makoretwo kana mekorete handũ haceke. Mekorete handũ haceke tondũ mũcara wao ũkoretwo ũgathĩkĩirwo magoti matarathira, ũguo mũndũ ona akĩamũkagĩra mũcara agakorwo no ndũramũteithia tondũ warengwo magoti rĩ, ũratigara kĩndũ hatarĩ. Reke Jeff ndĩkĩrĩrie na rũgano rwĩ karatathi ga gatano. Kũratuĩka atĩ thirikari rĩ, yahota kwaga gũkorwo ndiũĩ namba ya arutwo arĩa marĩ bũrũri-inĩ, na ũguo ĩtekũmenya namba ya arutwo rĩ, no yage ona gũkorwo ĩkĩmenya nĩ kĩgĩna kĩrĩa mabatiĩ gũthukĩrwo gĩa capitation. Tamenya mũtambo wa NEMIS ũrĩa ũkoragwo ũkĩandĩkithia namba ya arutwo na ũhoro wao wothe na riboti cimegiĩ, ũratuĩka atĩ nĩ wathogirwo, noguo namba ĩrĩa yandĩkithĩtio thĩinĩ wa mũtambo ũcio yahota gũkorwo na ti nginyanĩru. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩikarania na mũthuri waku mĩaka mĩingĩ gwa kahinda ka mĩaka ta 10 ũguo na mũrege gũkorwo mwerũhĩtie kĩhiko kĩanyu, wĩciragia atĩa kũratuĩka ũcio nĩ mũtumia waku wende kana ndwende? Haya, ndakora karumu ke haha karetwo Dark Tribal Past. Kũrĩ na mũthuri ũrathiĩ akĩaragia ũhoro wa shares, nĩ aria ũhoro wĩgiĩ cousins, nĩ akia mũcumaa, na mũcumaa ũcio ũrĩa ũrathiĩ rĩ, ahota gũthiĩ ũguo tũrehere gĩthĩna. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 52, reke tũmenye marĩa marĩ thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi na mwarimũ mũcio. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Mboga yendaga ũkorwo wĩnacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa yambia gũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kiambu nĩ itũũra rĩa Keibabu. Keibabu ĩrĩ Ikinũ nayo Ikinũ ĩrĩ Gĩthũngũri. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, na ũyũ nĩ mũrĩmi wa mwanya, na harĩa mbere arĩ ndereba wa matatũ no akĩhũgũrĩra ũrĩmi wa ng'ombe na nĩ aũrĩmĩte na njĩra ya mwanya. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mũrĩmi, na nĩ ma ũyũ nĩ mũrĩmi wa mwanya. Njĩtagwo Gĩtao Kĩnuthia kana Kakuma, ndĩ mũrĩithia wa ng'ombe cia iria na ndĩithagĩria gũkũ Ikinũ itũũra rĩa Keibabu na gũkũ nĩ Gĩthũngũri. Ĩ Kakuma, wanjĩrĩirie kũrĩma atĩa? Nĩgetha nyambĩrĩrie kũrĩithia ng'ombe ndatũra ndĩrĩrĩirie kũrĩithia ng'ombe. Ndambĩtie na ng'ombe 5 na hĩndĩ ĩrĩa ndekire mathabu ma ng'ombe 5 ngĩona ndarĩha mũruti wa wĩra ndĩratigwo na kĩndũ. Ngĩona kĩoneki gĩkĩ ndigũgĩte, ngĩthiathia na ng'ombe icio 5 ta mĩaka 2 3, na kumagia hau nĩguo ndambĩrĩirie gũciarithania ng'ombe nginya harĩa nginyĩte ũmũthĩ ũyũ. Harĩa ndĩ ithaa rĩrĩ na rita 900 tondũ rita 60 ũguo nĩ nyuagwo nĩ njaũ. Ndĩna ng'ombe cia gũkama ng'ombe ta 50 na ndikĩagĩte o njaũ ta 20. Kakuma arĩ ndereba ya matatũ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, agĩcoka agĩthiĩ ũguo agĩkinyia ng'ombe 5 na akinyia ng'ombe 5 agĩtiga wĩra, na kuma hau nĩ athiĩte na rĩu ũmũthĩ nĩ arakama rita 900 cia iria o mũthenya o mũthenya. Kenjĩtĩkĩre ti andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya makinyĩtie rita 900, no ũyũ arĩ ndereba wa matatũ. Ĩ Kakuma, iria rĩ ũtwaraga kũ? Iria tũtwaraga Gĩthũngũri ndĩri, onakorwo thoko to njega mũno. Mweri mũthiru matũhete na ciringi 48 na nĩ tũrahoya mangĩtuongerera kanyamũ no akorwo ge kega tondũ ithaa rĩrĩ nĩ tũreka mathabu rĩmwe makarega kũingĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa irio cinagwo na gũcaria irio nĩ thĩna, especially gũkũ gwitũ Gĩthũngũri gũtirĩ mĩgũnda, nĩ tũrateceka mũno mũndũ akĩona irio cia ng'ombe, na mũndũ ũragũra irio cia ngũnia nĩ cirakinya 3,200, 3,300 nginya 3,000. Wekĩra ng'ombe ithabu nĩ ũrakora rĩu mathabu ona nĩ makinyire handũ rĩu rĩu andũ nĩ macokete thĩ mũno. Kakuma, ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ? Mwena wa irio nĩguo ndambire kwamba kũrora mũno. He mahinda ndĩrarĩithagia mũno ng'ombe na thara mũtheri, ngona ng'ombe ciakwa itirongerera iria, no kuma ndambia kũrora ng'ombe ciakwa na silage nĩ ciongerete na nditi nene mũno, na irio quality nĩ cikoragwo na bata mũno thĩinĩ wa ng'ombe, nĩ tondũ kĩrĩa ũheaga ng'ombe nĩkĩo gũcokagĩria. Rĩu niĩ ng'ombe ciakwa nĩ ngoragwo na silage, ngacoka nĩ njethaga nyeki ĩno ya hay, na ngacoka ona igũrũ wa maũndũ macio mothe njĩkĩte, nĩ ũndũ wa cost ya irio gũkorwo igũrũ mũno, nĩ ngeragia kũnyihia irio na ngekĩra mananathi, na nĩ nyonete gwacana nĩ ndeithĩkĩte igũrũ wa kũhe ng'ombe silage. Nĩ nyongereire iria na 20% ya ũrĩa gwacana ndĩrakama iria rĩakwa. Silage nĩ ndĩragũraga tene, no ngĩona ndagũra ithabu rĩakwa rĩtiraingĩra, nĩ ndorire ngombore mĩgũnda, na o thumu ũyũ hataga gũkũ kwa ng'ombe ngathiĩ ngawita ngahanda silage. Silage yakwa rĩu ndiagaga tondũ nĩ hotaga gũthĩa silage yakwa ĩngĩndwara mwaka ũmwe na nuthu. Ng'ombe ciakwa rĩu ngĩcihe silage, ndeka ithabu rĩakwa rĩu nĩ ndigagia kanyamũ. Igua haha atĩ Kakuma nĩ akinyĩte handũ na maũndũ make makaingĩrana na akona hanene, ona ahota gũkinya handũ atigane na AI. Niĩ nĩ nyumaga gũkũ ngathiĩ famu cia athũngũ. Athũngũ me mbere itũ ũhoro wa ng'ombe. Nĩ njugaga kaingĩ wĩ mũreri wa ng'ombe ĩtĩkĩra rĩmwe kumagara ũgacera ũgathiĩ famu ta icio cia athũngũ harĩa ũkaũndũ kuongerera ũgĩ. Niĩ nĩ nyumaga gũkũ ngathiĩ famu ici cia athũngũ, ndanathiĩ kuona ngagũra ndegwa na ndamĩrera ngamĩhũthĩra kwĩ ng'ombe icio cithiaga cikarũga mũbira, na nĩ ciĩkaga wega mũno, especially ũngĩhota kũingĩra rĩu kũu yani famu icio ũheo ndegwa famu ya mũthũngũ no ũteithĩke, no ti ũndũ mũhũthũ tondũ nĩ ũkũrera ndegwa mĩaka 2 ũtũraga ũmĩetereire. Nawe warera ndegwa ĩyo ndũrĩ hĩndĩ ũkerira, tondũ ng'ombe yothe ĩrarũga ndĩrũgaga ndegwa, na ndegwa icio nĩ ũkoraga thĩinĩ wa njaũ ta 10 ũciarĩirwo ndegwa 2 tu, na nĩ ikoragwo ci ũteithio mũno harĩ ithuĩ. Ngĩgweta ũhoro wa AI, mabetinarĩ no maigue ta ndĩramahũra, no twĩna ng'ombe irũgaga ũkona ng'ombe ĩyo nĩ hathara nginya yathiĩ nyama. Na niĩ nĩ ngeretie, ndiagĩte ng'ombe ta 5 cirorete nyama, ngacihe ndegwa na ciothe igacoka kiugũ gĩakwa ciĩna iria. Koguo nĩ hega ũngĩhota kuona ndegwa njega famu icio ũiguaga cia thũngũ, no ĩgũteithie hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ciaku irarũga. Kakuma rĩu aria na mbeũ njĩthĩ. No nyende kwarĩria andũ aya anini a marĩkĩtie kuma na thukuru, mathomete, mena document ciothe nyũmba. Nĩ hagĩrĩire rĩu harĩa tũkinyĩte document ciaku wambe ũcige thĩ, ũcoke thutha hau he mũciari ũcio waku wĩna ng'ombe 5, mũnyitane mũteithanie, tondũ niĩ harĩa nginyĩte ithaa rĩrĩ nginyĩtio nĩ ng'ombe, na nĩgetha ũkinye hau ha rita 900 kana ona rita 500 nĩ kwĩrutĩra mũndũ erutagĩra. Ng'ombe nĩ yendete mũno kũheo mathaa ĩhana mwana, nawe ndagĩka ya mũico nĩ ĩrĩ irĩhi rĩega, tondũ ĩkũrĩhaga na iria na ĩgakũrĩha na thumu na ĩgakũrĩha na njaũ. Kakuma tacokerera mbeũ njĩthĩ haha. No nyende kwarĩria andũ aya anini a marĩkĩtie kuma na thukuru, mathomete, mena document ciothe nyũmba. Nĩ hagĩrĩire rĩu harĩa tũkinyĩte document ciaku wambe ũcige thĩ, ũcoke thutha hau he mũciari ũcio waku wĩna ng'ombe 5, mũnyitane mũteithanie, tondũ niĩ harĩa nginyĩte ithaa rĩrĩ nginyĩtio nĩ ng'ombe, na nĩgetha ũkinye hau ha rita 900 kana ona rita 500 nĩ kwĩrutĩra mũndũ erutagĩra. Ng'ombe nĩ yendete mũno kũheo mathaa ĩhana mwana, nawe ndagĩka ya mũico nĩ ĩrĩ irĩhi rĩega, tondũ ĩkũrĩhaga na iria na ĩgakũrĩha na thumu na ĩgakũrĩha na njaũ. Nĩ ũndũ waku wĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩthoma, Kakuma no agũthomithie gĩthomo kĩa ng'ombe. Kũrĩ andũ arĩa mangĩenda gũthoma ũhoro wa ng'ombe kana ona ũhoro wa ũrĩithia, ona arĩa me mathukuru mareka kothi cia ũrĩmi, student nĩ nyendaga magoka magathoma, no andũ agima nĩ macokagia guoko. Niĩ hau ndikuongerera, no njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo 3. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe, ona to gũkũ Gĩthũngũri no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Nĩ ũndũ waku ũngĩenda kwaranĩria na Kakuma, namba yake nĩ 0722 451 773, 0722 451 773. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Keibabu, gũkũ nĩ Ikinũ Gĩthũngũri, njĩta mũrĩmi namba 1 mwarimũ mũcoe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Kambuni ya CIC Insurance Group ithuĩ twĩ mũruna waku wa o mũthenya barabara-inĩ. Angĩkorwo ũrathiĩ wĩra, ũrutaga wĩra wa gũkua mũingĩ kana mĩrigo, wĩna thabarĩ na bamĩrĩ yaku wikendi, CIC nĩ ĩrakũgitĩra. Tũrakũhe mũbango mwega na mwagĩrĩru makĩria wa insurance, tũgakũhingĩria claim ciaku na ihenya, tũgakũhe ngari ya kũhũthĩra yaku yathũka, na maũndũ maingĩ megiĩ ũhũthĩri wa barabara. Wĩna CIC Motor Insurance, thabarĩ ciaku ciothe nĩ njagĩrithie makĩria. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ũtwandĩkĩre email izebima@cic.co.ke, na ningĩ no ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Nĩ kahinda kega rĩu ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Fidelis Wang'ang'a. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe, namo mathaa kwa Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Mugene motare. 98.9. Inoro FM. Mweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi notana. Inoro ĩnĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Iciti kuthini ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inoro ĩnĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Inoro rũcinĩ. Munene wa thitango cia mũingĩ kũheana thikũ 7 kũrĩ rũhonge rwa IPOA gũkorwo rũthuthurĩtie gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Ahũri biacara nini gũtarĩria wagagu wa kũgathĩkĩrwo magoti merũ, bajeti ya gĩthomo mũthenya wa rũciũ. Na bũrũri wa Australia kwambĩrĩria thikũ 3 cia macakaya ma arutwo 10 arĩa mararathirwo na kũragwo kiundutho marĩ thukuru. Why are you killing our children? Kwa nini mnaua watoto wetu? Mnatuulia watoto kwa nini? Mtatuulia watoto kama nini? No nginyagia DCI Amin na DIG Langat meherio wira-inĩ gũtarĩ na gũteanga mahinda rĩngĩ. Tunalipia ushuru like 3 times. Unailipia ikikuja, ikivuka boda lazima ulipie ushuru, ikifika hapa City Council lazima umlipe tena, ukikaisha chini kuiuza la tena uilipie tena, unabakisha nini? KMTC yakwa thĩinĩ wa Makuyu na thibitarĩ ya upgradwo ikorwo nĩ iratwarana thibitarĩ na KMTC. Nĩ mathaa mega ma rũcinĩ, ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtũngio mbũkĩrĩra thutha wa honge ciayo gũkuruhanio na njũragano cia raia. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kũragwo kwa Albert Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire moko-inĩ ma maobitha a borithi. Na rĩu mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ athĩte rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya mbũtũ ya borithi IPOA kũhĩka ũthuthuria wao na maneane bairo ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 nĩguo arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ gĩkĩ makorwo magĩtacũkĩrio makinya. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aramũrĩka kĩrĩro gĩa bamĩrĩ ngũrani iria itigĩtwo na ruo rũingĩ thutha wa ciana ciao kũragwo. Why are you killing our children? Kwa nini mnaua watoto wetu? Kũringana na riboti cia ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ta gĩkundi kĩa IMLU oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gũthũrima ũruti wĩra wa maabitha a borithi IPOA, magana ma akenya nĩ moragĩtwo na wangĩ kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga marĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi kuma o mwaka-inĩ wa 2013. Aingĩ a andũ aya marĩ nĩ mbeũ njĩthĩ kuma icagi-inĩ ta Mathare, Kayole, Kisauni oro ũndũ ũmwe na Kisumu ndogo. Rosa Ndogo kuma kaunti-inĩ ya Gĩthumo atũire arĩ ona kĩronda ngoro-inĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũriũ wake ũrĩa wahũrirwo rithathi nĩ maabitha a borithi. Ninataka nijue Derrick alifanya nini ndio polisi akamuua. Sasa kitu yenye nilikuwa ninaomba polisi asiwe akifanya hivyo tena. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 3 mwaka ũyũ, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 nĩ akuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi gĩcagi-inĩ gĩa Shauri Moyo gũkũ Nairobi. Ndeto ĩrĩa bamĩrĩ ya mwanake ũyũ ĩtarĩirie ndĩrĩ yamũkĩra macokio. Mtoto mdogo ndiye alikuja akitana, ma mtoto wako ndiye amepigwa, Ibrahim ndiye ako chini amepigwa, Ibrahim anaumia, Ibrahim amekufa. Gĩko kĩa ica ikuhĩ na kĩrĩa gĩthingithĩtie bũrũri arĩ nĩ kĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwandĩki wa mohoro nenda-inĩ Albert Ojwang. Sai kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi? Alifanya nini mtoto wangu hata auawe kiasi hicho? Sina raha. To ikuũ tu irĩ na kĩriga ikoretwo ciakĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ ona ciĩko cia Akenya kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga moko-inĩ ma maabitha a borithi ikĩhĩrĩria. Ũũ nĩ ona thengia ya President William Ruto kwĩranĩra othe arĩa mananyitwo mĩgwate nĩ marĩkĩtie gũcokanwo na bamĩrĩ ciao. Lakini mimi naomba tu maombi yangu tufanyiwe tu justice. All the people who disappeared, who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. Ateteri a ihoto cia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria a kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkinyĩrĩria bata wa kĩhoto gũthingatithio. Mũthikabu Davis Gatua nĩ mũtaarani wa mĩrimũ ya kĩmeciria. Nĩ maikare thĩ na andũ aya ethĩ maranĩrie, oranie thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ, ũgũteithania atĩa, handũ ha kwĩhĩtanĩra andũ mararia tu o mĩario nĩgetha moranie anja ya maũndũ marĩa maraafekti mbeũ njĩthĩ na maraafekti bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Wagagu nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria itũũra-inĩ rĩa London na Gĩoto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro, mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Batoni ya nyanake ĩnyitanĩire na aikari mwena ũcio marang'ethanĩrire na maobithaa a borithi makĩmenereria kũhũrwo rithathi na kũragwo kwa mwanake ũmwe mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ. Na nĩ ngahĩha iria mũthenya wa ira iracũngĩrĩirie makũmi ma ehĩtũkĩri kũiywo thimũ na indo ciao nĩ arũrũngani aya. Borithi nao makĩhũthĩra gas ya kũruta maithori kũhamũrithia kĩrĩndĩ kĩa mũingĩ. Robert Wamaina nake arĩ na ici. Barabara ya kuma mũciĩ wa Naikuru gũthiĩ mwena wa Kabarak na Baringo nĩyo ĩratindire ĩrĩ kĩharo kĩa mbara nene gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ wa itũũra rĩa Gĩoto na London gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ehĩtũkĩri makĩonio kanyoni wa ng'ethe na gwĩkora igongona-inĩ matararĩ anyite ũgeni thutha wa barabara ĩno kũhingwo na mahiga na ngari ciao kwanjĩrĩria kũrumio na mahiga nyuguto. Wanashindwa ku maintain law and order. It's really worrying. Biashara zinasimama, hakuna gari inaenda, matatu hakuna, barabara imefungwa, and this is the main road that connects Eldama Ravine, Eldoret, Nakuru and even Nairobi. So we don't understand how the government is really working. Gari yangu already imegongwa. Nashindwa na mtu sasa, tuko Kenya ama tuko sijui wapi. Where are we headed to? Nĩ ngahĩha ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kũrũmĩrĩra kũhũrwo rithathi na kũragwo kwa ũmwe wa aikari a itũũra rĩa London. Mũingĩ ũyũ na ũrĩa ũratukanĩte na mbatoni ũgwati ya nyanake cia gũkũ mũciĩ wa Naikuru ũkĩhinyĩrĩria kĩhoto kĩa ũmwe wao. Ndeto ĩrĩa ĩracagacirie nginyagia biacara mwena ũyũ mũthenya wa ira. Tunataka tu amani baina ya raia na polisi, wafanye kazi pamoja. Shauri hatuwezi kukaa bila polisi. Polisi naye wakikosa, wizi itakuwa mingi. Sasa tunaomba waelewane, wale wameumia tunawaombea Mungu wapate afueni haraka, wataelewana tu. Shauri fujo, watu watalala njaa, watapiga magari ya watu na mawe, wataharibu vitu vya watu, biashara zimefungwa. Mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra barabara ĩno kũingĩra mũciĩ wa Naikuru ũratindire ũkĩnyua ndogo ndũrũ ĩrĩa ĩrahũthĩkaga nĩ maabitha a borithi kũnyagia mũingĩ ũyũ. Ĩndĩ arũrũngani aya mũthenya wa ira magĩtitimũra maabitha a borithi na njĩra nene methaĩte na matharaita marũrũ marĩa nĩ hamwe na thimbo ũndũ ũmwe na mabanga. My call to the government is just to maintain, to make sure to beef up security, to make sure that all citizens, all Kenyans must get a proper security from the government. We elected the government that is standing now to make sure that we get the peace we want in Kenya. Now that we need struggle, we are struggling. Tunapambana na maneno ya economy. Tukipata vitu kama hii, where are we headed to now? Si ni kuumia tu na kukufa. Shida mingi. Alafu tunapata watu wanaturushia mawe tu kwa barabara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na aikari a Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ mokĩrĩire arĩa matarenda thukuru wa mathomo ma ũrigiti wa KMTC wakwo kũu Makuyu. Ithenya-inĩ rĩu marenda wakwo thibitarĩ-inĩ wa Maragwa level 4, na arĩa nao marenda yakwo Maragwa thibitarĩ maugĩte kũu nĩ kwarutwo mangĩhota gũthiaga kũrutwo thĩinĩ wa thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 4 amu Makuyu no thibitarĩ mũnini wĩkuo. Kuma mũhuro wa kaunti ĩyo ya Murang'a, Joseph Wachira akĩmũrĩka ciĩgiĩ ngucanio ĩno. Rĩrĩa President William Ruto aracerete gũkũ Makuyu mweri-inĩ wa kana, eranĩire ciringi mirioni 30 ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa kwambĩka mũthingi wa thukuru wa mathomo ma ũrigiti wa KMTC gũkũ, na ciringi ingĩ mirioni 40 cia kwandandũra thibitarĩ mũnini wa Makuyu. Na ũũ warĩ kumana na rĩtana rĩa mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua ũrĩa mũthenya ũcio arũgire kambĩ na kũingĩra mwena wa President Ruto. Na ona gũtuĩka wa Maua augire nĩ itemi-inĩ rĩa kũhingũra Makuyu kĩwonjoria, ataramu amwe nao na atongoria magĩtongorio nĩ MCA wa Ngĩnda gũkũ Maragwa nĩwe John Mwangi ũrĩa no ndagĩtarĩ makoretwo makĩruta rĩendekithia rĩu mahĩtia makĩenda KMTC yakwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Maragwa level 4. Isijengwe huko kichakani, ile ijengwe Maragwa hospital ama ile hospitali imejenga ya Kennedy Matiba. Juu ikijengwa huko kichakani, na wewe Makoyo usisikize hii, kijengwa huko kichakani watu watakuwa wakilipa fare kukuja kufanya practicals Maragwa. No mĩario yake ya kuga gũkũ Makuyu nĩ gĩthaka-inĩ ĩkĩiguĩka kũraraka aikaria gũkũ Makuyu haha makĩrega gũtigwo na henwa. Tukoria atiriri, Maragwa karĩ kuo kwĩna tĩri wa thahabu, agacoka akauga atĩ KMTC ndĩgakwo gũkũ, yakwo harĩa Makenji. Ithuĩ tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũĩ nĩ maendeleo arahũrana namo, tondũ KMTC yakwo gũkũ andũ a biacara, andũ arĩa mena manyũmba gũkũ, na tũrĩ andũ na tũikaraga Makuyu, rĩu nĩ tũraturwo mũno nĩ kũigua agĩtwĩra atĩ tũikaraga gĩthaka. That means tũikaraga gĩthaka ta nyamũ. KMTC yakwo thĩinĩ wa Makuyu na thibitarĩ ya upgradwo ikorwo nĩ iratwarana thibitarĩ na KMTC nigetha thibitarĩ ĩno ĩkũre ĩtuĩke level 4 nigetha maũndũ mothe tũbatario nĩmo ona ciana citũ ciandĩkwo gũkũ. Handũ-inĩ ya ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Makuyu Maragwa mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩrĩ mahũthĩro ma mbeca cia thirikari ma mwaka mwerũ wa kĩgĩna magathomwo mũthenya wa rũciũ. Ene biacara nini nĩ matarĩirie wagagu wao wa kuongererwo magoti. Maugĩte mamwe ma mendekithia marĩa marĩ ndereti-inĩ ya kĩgĩna mahota kuongerera ngarama ya gũtwarithia biacara na mbere. Ĩndĩ thirikari ĩkinyĩrĩirie kuga matirongerera mũrigo makĩria kũrĩ onjoria nini thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Kũhĩtũkĩra mendekithia ma ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ, biacara nyingĩ ciahota gwĩkora ikĩhinyĩrĩrio kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa VAT na kũrĩha igoti rĩa indo, ũndũ ũmwe na magoti marĩa magatithagio nĩ thirikari cia matũũra. Ene biacara ici nini oho marĩ na wagagu nĩ amu magoti mamwe makoretwo makĩrĩhio indo imwe maita ngũrani, kũrĩa ningĩ maigĩte ũhũthĩri wa mũtambo wa eTIMS no gharama ningĩ ũramongerera. Jackie Miron kutoka Wakulima Market, tunalipia ushuru like 3 times. Unailipia ikikuja, ikivuka boda lazima ulipie ushuru, ikifika hapa City Council lazima umlipe tena, ukikaisha chini kuiuza la tena uilipie tena, unabakisha nini? Hiyo mambo ya kusema tu register na eTIMS sasa inaonekana kuna vile tunaweza kuwa tumefinyika kidogo. Taxes zitatuumiza masisi wa biashara dogo, mama mboga, utakuwa ukishindwa na biashara. Arĩa nao marutaga biashara rũhonge-inĩ rwa mitumba marakaya kuongererwo kwa igoti rĩa kũrehe nguo cia mitumba bũrũri-inĩ. Nafanya kazi katika soko ya Kikomba. Hali ya biashara si mzuri sana kulingana vile hali iko saa hii. Kwa saa hii tunauza nguo, na ukiangalia taksi ya nguo iko juu kiasi kana kwamba hii nguo hata ukiuza hakuna kitu inabaki. Manake nini, customer wanalalamika sana. Bei ya bell kulingana na ile country natoka, bei iko juu ya kila kitu. Sasa juu ya hiyo tax. Ĩndĩ thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki thĩinĩ wa rũhonge rwa biacara nini Susan Mang'eni nĩateteire ndereti ĩno akiuga ĩrongoreirie kũgitĩra biacara ici na wonjoria. You cannot discuss finance bill without discussing the budget, because if you jump on finance bill you may not know what are we financing. And this year most of the project are job-based project. I'm talking about Nyota project, I'm talking about KJET project. All these projects are job-facing projects and they aim at supporting our MSME. So do not get into that conversation of discussing that other copy, which is, please get a copy of the proposed budget and then look at what is the being proposed. Na rĩu onjoria marathingata thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ĩrĩa ĩkũmagitĩra no ti kũmahinyĩrĩria. Tagwo Nyambura gũkũ thoko ya Mahiga njũĩkaine Pesh. Niĩ nĩ secretary. Nduka ici nĩ cirĩhagwo na nĩ kũrĩ revenue ĩrĩhagwo gwa thirikari, nao matiũĩ atĩ mawĩra marĩ thĩ kana taxes cirĩ igũrũ, o moĩ no nginya magĩre mbeca iria cirĩ ciao. Ũguo nĩ ũrakora andũ nĩ mararemwo kũ-operate biacara ici nĩ ũndũ wa marĩhi macio nĩ marakorwo igũrũ mũno. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ikundi cia gũtetera thirikari cia matũra nĩ ithiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ambunge mehererio igĩna iria marũgamagĩrĩra cia ũthii wa na mbere. Maugĩte ambunge mabatiĩ gũtigĩrwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mamathurire na gũthondeka mawatho mbunge-inĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratarĩria, ambunge nĩ makoretwo magĩtetera kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kĩa NGCDF kĩrĩa marũgamagĩrĩra kũrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkĩgathĩka gatiba-inĩ. Ikundi cia gũtetera ũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ cia matũra nĩ morĩtie mbeca cia ũthii wa na mbere inengerwo honge cia thirikari nene na cia kaunti gũciramata. Magĩtongorio nĩ Rose Muthoni Kĩnuthia kuma kaunti ya Kiambu, maugĩte atongoria mathurĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri-inĩ ya Senate mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra wa mbunge ũrĩa mahetwo. Ĩngĩkorwo constitution itũ nĩ yetĩkĩrire tũkorwo na devolved function rĩ, then no mũhaka tũgitĩre devolution. Rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ kwĩna bill ĩno ya CDF, ya NGAAF, ĩno ya women rep na kwĩna ya Senate marenda oversight fund. Ithuĩ tũtirarega ũhoro wa CDF, tũtirarega ũhoro wa NGAAF na tũtirarega ũhoro wa oversight, no tũraiga atĩrĩrĩ, already twĩna government igĩrĩ, kwĩna national government na kwĩna devolved government. Rĩu rĩ, twarehe ĩno tuge nĩ tũ entrench MP ateng'ere nayo rĩ, kana women rep ateng'ere nayo rĩ, nĩ ta tũrathondeka government ya kau ya gatatũ. Tunapinga hii mswada. Hii pesa wanataka iende kwa ministries, kwa wizara zile zinafaa. Ile commission on revenue allocation inapuzwa sana na seneti na parliament. Maugĩte ya mbunge na maseneta mabatiĩ gũthiĩ na mbere gũthondeka watho na kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mamathurire. Nĩ matetherithĩtie megũthiĩ na mbere kũregana na ikinya rĩa mbunge kwĩgayagĩra na kũrũgamagĩrĩra mbeca. Tunaambia MPs wakipitisha, tunaenda kotini, tunapinga kwa sababu tunajua jukumu lao ni mambo matatu: kutunga sheria, kuangalia pesa zile zinatumika Kenya, kuwakilisha wananchi wa Kenya, sio ku implement projects ama ni kusupport projects ambao ni za serikali. Ta rĩu gwitũ Kiambu rĩ, nĩ tuonete ũhoro wa thoko cikĩrehe thĩna, ũkona nginya thigari nĩ ithire kũgitĩra thoko nĩguo gavana matigakinye, na ĩyo nĩ function ya gavana. Nĩwanyita? Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, already Kenya rĩ, nĩ tũrarũa mũno, twambĩrĩria kuongerera itũmi ingĩ cia gũthiĩ na mbere na kũrũa rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mwananchi agateithĩka. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na njikaikanio gatagatĩ ka mbunge na magavana ĩgiĩ ũramati wa mbeca cia basarĩ ona cia barabara. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera thirikari cia matũra gũthukĩrwo mbeca makĩria. Let the counties have sufficient resources so that they can be able to provide services to the people. And then there are also some services which were not devolved. Those services which are not devolved can be delegated to be implemented by the county government. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nja ya bũrũri nĩ atĩ bũrũri wa Australia nĩ wanĩrĩire thikũ 3 cia macakaya ma arutwo 10 arĩa maroragĩirwo thukuru-inĩ mũciĩ-inĩ wa Graz. Mwanake wa mĩaka 21 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa tene thukuru-inĩ ũcio arahithũkĩire thukuru ũcio wa sekondarĩ na kwambĩrĩria kũrathũkia rithathi kiundutho. Arutwo angĩ aingĩ nĩ maratigirwo na nguraro rĩrĩ mũgeri wa ngero aracokire kwĩhingĩra kĩoro na areyũraga. Chancellor Christian Stocker augĩte ĩno nĩyo ngero njũru makĩria gũtũnga bũrũri ũcio ica ikuhĩ. Riboti ĩyo kuma Australia ĩtũtirihire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Moro woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget, nĩ tũkũmoria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjikũ kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri ũyũ wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ twetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩ tũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion, mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe igagĩũka 64 billion. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea, na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ amu Jumia mena iceceni makĩria ma 240 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagĩria customers ao indo rĩrĩa magũra. Kũ download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku ingĩra gwa Play Store, ũ download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bash yako. Jumia, kila kitu bei poa. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Okay, people, today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ kwambĩrĩria mweri ũyũ wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Rĩu nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Hagaria traffic. Haya, kuma kũrĩa gũgwĩtwo Pangani kũingĩra kũrĩa Ngara, Globe Roundabout, ngari nĩ irathiĩ, Kipande Road ngari nĩ irathiĩ, Ciĩkuo no nĩ irathiĩ, Uhuru Highway ngari nĩ irathiĩ, Kenyatta Avenue no irathiĩ, ndakora kũndũ gũgwĩtwo Professor Wangari Maathai Road ngari irerĩkana nĩ irathiĩ mwena ũcio. Ĩndĩ mũikari wa Thika Road kuma kũrĩa gũgwĩtwo KCA University oro ũndũ ũmwe na harĩa hetagwo DCI Kiambu Road ngari ũmũthĩ iroka mdogo mdogo gũkinya Muthaiga hau nĩho irathiĩ kanyitana nĩ kũhingĩrĩrio no no iracoka igathiĩ. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte mũikari wa Mombasa Road, Lang'ata Road, kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Jogoo Road, tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Na SMS iria ciũkaga cia kuona mwena wa Kitsuru na Wayakiwe ndirĩ ndĩraciona kagũtarĩ na jamu ũmũthĩ. Hagaria traffic. Nĩmatũroraga magatũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ Ĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ĩwona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo harĩ ũranagia twagereire kũ ĩitwa mahĩtũkĩire ha ĩnacio indo ici twarutire kũ ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Nĩtũrĩrĩte matukũ maingĩ nĩtuoete matukũ maingĩ ĩno rĩu ihinda ritũ nĩ ikinyu ĩwona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Ona kwĩriũa ona kũmĩte tũkũhandana tuone kĩmera Tũinũke ciondo citũ ciyũire ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Nĩ tuba wa mathako. Safi, karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Kĩama kĩa mũbira wa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ KVF nĩ kĩũrĩtio gũkorwo gĩgĩkinyia nginyagia matũũra-inĩ nĩgetha gwethana na athaki ethĩ arĩa mareyumĩria na nĩguo gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ nginya matũũra-inĩ. Patrice Simbili nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũria mũbira wa moko nĩguo volleyball thĩinĩ wa bũrũri na kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩu gĩkundi kĩa arutani nĩo coaches a mũthako ũyũ wa moko wa volleyball kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmeyumĩrĩtie na kũria na ningĩ kũhinyĩrĩria ũtongoria wa kĩama kĩa mũthako ũyũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Volleyball Federation nĩkĩo KVF Kinyagia nginya matũũra-inĩ kana icagi-inĩ na kuoya athaki arĩa mareyumĩria makiuga athaki aingĩ a mũthako ũyũ moragĩra nĩ kwaga gwĩcirio na kũnyitwo mbaru thĩinĩ wa ũkũria wa kĩheo gĩkĩ kĩa mũthako ũyũ wa volleyball. Ũyũ nĩ kochi wa mũthako ũyũ wa volleyball thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, Kibari Matimo. Hii mchezo wa volleyball ni future. Ile national team tuna vijana young national team, nikitaka wakuje the KVF branch national, kuna vijana wazuri wakuje waone vijana young and capable. Ngĩribota Inooro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩta Coaches Patrice Simbili. Nake kocha wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars Benny McCarthy nĩ arakorirwo akĩandĩkithia ũhotani wake wa mbere thutha wa timu ya Kenya kũgũtha timu ya bũrũri wa Chad na mbaũ 2-1 thĩinĩ wa ngucanio ya kerĩ ya kĩũrata ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Marrakech bũrũri-inĩ wa Morocco hwaĩ wa ira. Striker wa kĩrabu kĩa FC Talanta Emmanuel Osoro nĩwe ũrabungire mbaũ ya mbere ndagĩka-inĩ ya 18 gũkũ agĩteithĩrĩria David Sakwa gũbunga ya kerĩ mbere ya Chad mabungĩte ya kwĩgiria maithori. Ũhotani ũyũ ũkĩte thikũ 2 tu thutha wa timu ici cierĩ kuma draw ya kwaga gũbungana thĩinĩ wa ngucanio ya mbere ya kĩũrata. Na mũthia kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathako yugĩte kũrengwo kwa bajeti ya rũhonge rwa mathako ta ũrĩa kwendekithĩtio kwaya gũthoga mũtaratara wa gũkũria mathako gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa iharo cia Kasarani na Nyayo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno mũmbunge Dan Wanyama augĩte rũhonge rwa mathako rũbatiĩ kũgaĩrwo mbeca ona makĩria nĩgetha kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. We are satisfied that what the doubting Thomas have been saying about Kenya hosting CHAN and AFCON, we want to confirm to them that yes, Kenya is ready and the two tournaments will be held without any hitches. We have seen the facilities and we have seen the works that have been going on. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. No tuthiĩte wega na nĩ twacoka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩgetha tũmenye ũrĩa maikaire na tũmenye ũrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo agĩbanga nĩgetha arĩhe we kana arĩhe mathirĩ make marĩa angĩkorwo arĩ namo, na ũririkane kwĩna waiver na waiver ĩno ĩrakinyĩra andũ arĩa othe magũkorwo magĩthikĩrĩria mũgambo ũyũ wa Inooro FM. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene buroti na mĩgũnda ĩrĩa arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana fine na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩmo marateithia thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECDE iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara na sola, na waki wa mabarabara na indo ingĩ cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cera wa obici ya kanjũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kũrĩa mũgũnda kana mburoti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana mburoti ĩyo nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiver no mũhaka mwene mũgũnda kana mburoti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo. Ihinda rĩrĩ waiver yongereirwo nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi, account ya Cooperative Bank, rũhonge rwa Kiambu nĩ 011037 154 350 01. Noguo nĩguo wĩikaire mũthikĩrĩria, na no tũrakũririkania ũmũthĩ kũrĩa Chara Lodge ĩrĩa yoĩkaine ta Green Garden twĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrathiĩ kwaria ciĩgiĩ finance bill ya mwaka wa 2025 2026, na nĩ tũgũkorwo na ataaramu kuma kũrĩa gwa Treasury magĩtũtarĩria maũndũ maya. Tũgĩterebwo nĩ Mũhĩa wa Maina mena Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani Kimani wa Njũgũna makĩaria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataramu kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna. Nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ mpaka kana nginya thaa 3. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Reke njoke kaunti ya Kiambu itanathiĩ kũrĩa mwena wa Kenandukoe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩramenyithia ene mburoti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩmo marateithia thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na kũrĩa mũgũnda kana mburoti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana mburoti ĩyo nĩ yaku oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo heo waiver no mũhaka mwene mũgũnda kana mburoti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo. Ihinda rĩrĩ waiver yongereirwo nginya tarĩki 34 mweri ũyũ wa gatandatũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu 011 037 154 35001. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa gwa Kenandukoe moja kwa moja, tũrĩcoka tũcokererie na twĩna ageni ũmũthĩ. Kenandukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro oi ĩtandaũrĩra rĩrĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo sadist rĩ akoragwo ahana atĩa? Mũndũ ũcio wĩtagwo sadist nĩ andũ arĩa mageraga andũ ngero ĩ na nĩ arakena akĩona ũkĩnyamarĩka ũkĩigua ruo. Haiya ĩĩ nĩ mũgeri ngero na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa aragera ngero araigua ruo rĩ nĩguo we akoragwo agĩkena. Nĩ sadist aingĩ nĩ macokagĩrĩrwo nĩ ũguo megũgũkenagĩrĩra, makagwatwo nĩ mahĩtia macio na makanyitwo nĩ thĩna ũcio na magakuithia nginya ciana ciao thĩna ũcio. You are talking. Andũ arĩa marakena ndĩna thĩna rĩ, Ngai nĩ aũgarũranagia akamacokeria na njiarwa ciao. Koguo tũkwĩra sadist atĩa? Ta reke ngũhe ndagĩka ĩmwe ĩ, to wĩ mũhunjia ĩ, ta mahunjĩrie. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa kĩũnũhu ndegunaga na arĩkia kũnũha narĩ ũnũhu ũcio ũcokaga ũkamũcokerera. Nĩguo tondũ mũndũ ũyũ ũrakũiguithia ruo rĩ ndarĩ benefit arangĩina. Hĩndĩ ĩyo mũndũ arakũiguithia ruo ndarĩ kĩndũ arongerera mũtũrĩre wake ona kĩ, no nĩ arakũiguithia ruo tondũ nĩho gĩkeno gĩake kĩrĩ. Arĩkia gũkũnũha tondũ kũu nĩ gũkũnũha rĩ ũnũhu ũcio ũcokaga ũkamũcokerera. Na towe wika, na towe wika nginya njiarwa ciake. Ũguo nĩguo kĩũnũhu kĩhana. Rĩu rĩ ũyũ wa kĩũnũhu ũtarĩ arokĩra rĩ nĩguo na aroiga atĩ igua reke njikĩrie tũmũndũ tũtũ nyendete wana wao. Wandaro mana ũgima witũ no tũke twĩke wana. Ithuĩ rĩ tũtiĩkaga maũndũ tondũ ũrĩa andũ mekuga, twĩkaga maũndũ tondũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Atĩrĩrĩ, wa kũigua igue, wa gũteithĩka ateithĩke, ũrĩa ũtekwenda rĩ nĩ ikare. Ona nĩkĩo tugaga ke na ndũkoe. Rĩu Wandaro rĩ, yes, teka atĩrĩrĩ, he inanathi ndagũra mũciĩ na ndĩraigua nĩ marathondeka mwĩrĩ. O mananathi? Ĩĩ, tũthiĩ ũrĩe kĩenyũ na niĩ ndĩe kĩenyũ. Ĩĩ, tondũ twĩranaga ya gwathĩ rĩ, ithuĩ twĩke atĩa? Ĩĩ nĩguo twatũrane. No hau tũgĩthiĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mahonagia mwĩrĩ rĩ, matingĩkĩigĩtwo harĩa Kenyatta thibitarĩ hau mũrango-inĩ, arwaru othe makaneo rĩmwe rĩmwe. Ĩĩ, makaneo makĩinũkaga makahonere mũciĩ. Andũ nĩ matigage maheeni ma maũndũ. We rĩo kĩrĩa ũrarĩa gĩgũteithie, ũcoke kĩhurũke ũrĩe kĩngĩ. Endie mananathi rĩ nĩ mendie maingĩ. Thank you. Tũkũmarĩa me irio. Haya haya. Kenandukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ũgima wa mwĩrĩ. Collapsing kana sudden collapse uguo ni kuga ati mundu agworo uguo mwi handu hiki-ini ona mathiko-ini ona kana handu oro uguo muingi-ini mundu oro uguo kuma kuria uma ri ona kana hita ringi muikarite na mundu ucio kuma rucini kana kuma mathaa maria mwatinda auma mwega agacoka akagworo o rimwe. Na nikio ndirenda Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital atuthomithie makiria. Dr. Mathenge: Nĩ wega Wambui nĩ kũnyita ũgeni gũkũ Inooro-inĩ. Nĩ niĩ Dr. Robert Mathenge, cardiologist kuma Nairobi Hospital, na ũmũthĩ Wambui nĩ twaria ũhoro wa andũ arĩa mũndũ ndakwĩharĩrĩirie na akaigua nĩ a collapse attack na a collapse ũkona ona kũrĩ ũtagũkĩhota gũkĩra. Na maũndũ macio nĩ maũndũ monekaga kaingĩ, ũkaigua mũndũ ũngĩ arakomire ũtukũ na ndanokĩra, na mũndũ ũcio ararĩ healthy, ira aratindire meeting, ira aratindire wabici yake akĩruta wĩra, andũ makarigwo mũndũ ũcio agagũkĩra nĩkĩ. Nĩ tuge ũndũ ũcio nĩ wonekaga kaingĩ, na maũndũ marĩa marehaga maũndũ macio nĩ tũmoĩ marĩa maingĩ marehaga ũhoro ũcio. Na mũno mũno nĩ tuge andũ acio nĩ makoragwo na kaũndũ rĩngĩ na rĩngĩ gataramenyekete. Mũndũ ũcio ahota gũkorwo arĩ na na pressure ĩrĩ igũrũ mũno na ndaramenyekete. Rĩngĩ na rĩngĩ ararĩ na thĩna wa ngoro, ararĩ na maũndũ marĩa ta ũrĩa metagwo heart failure na ndaramenyekete. Rĩngĩ na rĩngĩ ararĩ mĩkiha yake nĩ ĩrahingarĩte nĩ ũndũ wa cukari, nĩ ũndũ wa high blood pressure, nĩ ũndũ wa cholesterol, nĩ ũndũ wa thigara, nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, na ndaramenyete atĩ mĩkiha yake nĩ ĩhingarĩte, koguo aranyitwo nĩ heart attack nene arĩ ũtukũ. Ũngĩ maũndũ macio nĩ mararehire stroke, tondũ ũndũ ũngĩ ũretũmaga andũ magwe oro rĩmwe nĩ stroke. Na stroke ĩkoragwo ĩrĩ maũndũ merĩ, ĩkoragwo ĩrĩ kũhingara kamũkiha kana kamũkiha gũtũrĩka, na maũndũ macio nĩ mekĩkaga harĩ andũ arĩa kwanja mena maũndũ macio twaragia ũhoro wamo, ma high blood pressure, ma diabetes, ma thigara nyingĩ, ma njohi nyingĩ, maguta matarĩ mamenyeka marĩ igũrũ mũno ma thakame-inĩ. Na koguo nĩ tuge mũndũ angĩkorwo nĩ aramenya ena maũndũ ta macio, nĩendagwo athiĩ mbere tene gwĩ ndagĩtarĩ nĩguo wambĩrĩrio ndawa, tondũ ũngĩambĩrĩrio ndawa maũndũ macio matingĩkĩka. Kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrehaga ũhoro ũcio wa kũgũa oro rĩmwe, na nĩ tuge ngoro yahota gũcenjia ũrĩa ĩhũraga, na gũcenjia kwa ngoro ya ĩhũre na ihenya mũno nginya ĩkire nĩ wonekaga kũrĩ andũ amwe arĩa mangĩkorwo na nyama ya ngoro ĩtarĩ na hinya mũingĩ, nĩyo ĩtagwo heart failure. No mũndũ angĩkĩmenyeka o tene na ũngĩkĩigua nĩ ũrahũma wone ndagĩtarĩ, nĩ ũgũthondekwo tene tene na ndũkanyitwo, ũhoro ũcio ndũgagũkinyĩrĩra. Ũhoro wa clots nacio iria ciũkaga magũrũ-inĩ igacoka igoka mahũri, na nĩ ũhoro ũmenyekaga tondũ no ũkĩone kũgũrũ gwaku kũimbĩte hanini na nĩ ũrathiĩte rũgendo, kana nĩ ũrainĩkĩte kũgũrũ, kana nĩ waringĩtwo kũgũrũ, ũmecirie hey, ndahota gũkorwo na clot. Ũngĩthondekwo nĩ ikũgirĩrĩria clot nene ĩthiĩ mahũri-inĩ ĩhinge thakame mahũri-inĩ maku, na ĩngĩhinga thakame nĩ tuge angĩkorwo nĩ ũtukũ ĩkĩhinge thakame mũkiha mũnene, mũndũ ahota gũkĩona nĩ kwagĩa na thĩna ũcio wa kũnyita mũndũ na ihenya. Na maũndũ macio mothe mũndũ angĩkorwo ekĩtwo checkups, regular checkups, angĩkorwo ekĩtwo regular checkups, maũndũ macio mothe no magirĩrĩke. Regular checkups nĩ kuonania kũrĩ andũ angĩ magĩa na mĩkiha ĩkarama, mĩkiha ta ĩrĩa twĩtaga aorta gũkũ nda kana mahũri, gĩthũri, he mũkiha kĩnene mũno kĩrĩa gĩkuaga thakame ĩrĩa nyingĩ, na mũkiha kĩu rĩmwe nĩ gĩtuĩkaga weak na gĩkarama ta balloon na kĩahota gũtũrĩka. Na koguo maũndũ macio mothe no magirĩrĩke na andũ gwĩtĩkĩra gũthiĩ gũthimwo kaingĩ kaingĩ, na magakĩmenyeka na magathondekwo. Nĩ wega Wambui. Rĩu nĩ wamenya na nĩ wataũka makĩria. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi rĩu ĩna ũhoro mwega kũrĩ ene mĩgũnda kana buroti atĩ rĩu land rates nĩ igũithĩtio na 100% waiver. We mwene buroti kana mũgũnda hiũka nayo nayo we mweke ũyũ ũrĩhe land rate ciaku rĩrĩ igũithĩtio. Kũmenya ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu na 100% waiver, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. O mwaka andũ nĩ mateaga mĩoyo yao, mĩciĩ ĩgathũkanga, iroto ikaharagana, macio mothe nĩ ũndũ wa kũhũthĩra LPG, thitima na betũrũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Kũhũthĩra mwaki na njĩra ĩtagĩrĩire ti ũgwati tu, no ĩkũrehere gĩkuũ. Nĩkĩo tũkwenda ũikare car safe mtaani. Mũbango ũyũ nĩ wa bũrũri hamwe na thirikari, kambuni cia hinya wa thitima na inyuĩ andũ. Menyerera famĩlĩ yaku, menya njĩra njega cia kũhũthĩra mwaki. Tũnyitanĩre tũthondeke Kenya njega twĩ hamwe. Kinyia ndũmĩrĩri ya arĩa magucĩtie thitima na njĩra ĩtagĩrĩire. Wĩtheme andũ arĩa mendagia ngasi matarĩ na rũtha na ũrũmagĩrĩre watho wa ũhũthĩri wa mwaki. Kaa safe mtaani. Ũhũthĩri mwega wa mwaki wambagia nawe. Menyerera famĩlĩ yaku, menyerera mũciĩ waku, menyerera muoyo waku. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Thaa ĩmwe ĩkahĩtũkia ndagĩka 44. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ĩĩ, harĩ rwĩmbo Ndemethio ainĩte akauga andũ maheo wĩyathi wa kwaria na kwandĩka. Nĩruo ndĩrageria gwĩciria rwĩtagwo atĩa. Na to ũguo tu, harĩ hangĩ augĩte ngoma ciake no ikaria. Reke nyambe ndore njoke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Kiambu County nĩgetha menye ũrĩa maikaire rũcinĩ na ũrĩa mararũmbũiya mũingĩ. Na gũkũ Kiambu County nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũgĩbanga wega ũhote gũkorwo ũkĩrĩha land rates. Na to kũrĩha land rates, nĩ kũhota gũkorwo ũgĩikara wega ũrĩa maũndũ makĩagĩrĩte, na ũkaririkanaga mbeca icio kana hihi mbeca iria ũraruta kana mbeca iria ũrarĩha nĩcio ikoragwo igĩteithĩrĩria harĩ waki wa maũndũ. Kũhĩtũkĩra we wene we mwene broti mũgũnda ũrĩa ũtarĩhĩire, rĩu nĩ ũhetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa igana kĩa maciaro kana fine na thirĩ ũrĩa wa mũgũnda wĩ naguo. Marĩhi maku marũmbũyagia tabarĩra ta rĩu thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ ithathatũ cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola, waki wa mabarabara na indo ingĩ cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe, cerera wabici ya kanjũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na kũrĩa mũgũnda kana mburoti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana mburoti ĩyo nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo heo waiver, no mũhaka mwene mũgũnda kana mburoti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa wĩ naguo kana thirĩ ũrĩa enaguo, nĩgetha akorwo akĩ maũndũ make makĩagĩra. Na nĩ nginya tarĩki 30 mwaka ũyũ wa 2025. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu, namba 011037 154 35001. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, maũndũ maku nĩ mega rũcinĩ. Na we ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka na nĩ ũiguĩte tũkĩaria ciĩgiĩ Wigo, reke ngũtware kwa Wigo. Wigo nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩneana ngari yaku, na ngari yaku kũmĩneana ĩkorwo ĩgĩthũkũma. Na tamenya kũndũ kũingĩ andũ maheagwo percentage nini, no gũkũ we ũraneo 90% na 10% ĩgaikara kũu kwa Wigo. Nĩguo kũingĩra kwa Wigo ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ na hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download Wigo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo kũrĩ namba 20425, onawe wĩikie kuo. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa Wigo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca, tugaga Wigo, let's go. Nawe we mũthikĩrĩria, no gũkũririkania atĩ ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ kũmenya gũkũ nĩ kũrĩ na mbeca. Mbeca iria ciĩkuo nĩ kũrĩa kwa star 272 star 1 hash. Ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra kũu na ũteithĩke na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Hinya star 272 star 1 hash ũteithĩke na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Hello, Boniface. Your car insurance is due today. Ah, I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due? Hello, Phyllis. Insurance yako ya biashara iko due kesho. Akuake, ĩ akuake. No niĩ Demethiũ ona ingĩgakua ngoma ciakwa no ikaigaga. Tareke twambe tũnyitane na mũthuri wĩtagwo Wakiri JM. Wakiri, ũtũraga atĩa? Andũrĩte wega mũno, Jeff. Yes sir. Ĩ, na ndirĩ na ũru ona hanini. Ĩ, ndũkĩrĩ ho wega? Ndĩ oho wega. Ĩ. Ĩ niĩ ni. Na ithuĩ tũrĩ o gũkũ, no tũrarutanĩra, no ndĩrakuona na gũkũ ũgĩgĩtembeanga. Na rĩu tũrara ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma injustices marĩa hihi makĩgũmagĩra andũ arĩa makĩrĩkanaga nĩ makĩaragia kana nĩ makoragwo na kahinda ga kwĩyaria. Hihi gatiba itũ ndĩgĩkoragwo ĩgĩathanĩte ũhoro wĩgiĩ watho na wĩyathi? Ĩtagwo freedom of speech na expression na freedom ya gwĩciria na kwandĩka. Koguo maũndũ mau mothe nĩ makabe nĩ katiba itũ. Na katiba, maũndũ marĩa kabĩte, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩcenjia. Na mũndũ ũngĩgeria gũcenjia nĩ watho wa katiba arauna. Koguo wĩyathi wa andũ kwaria, gwĩciria, gũtũngana, kũrũrũngana, kwandĩka, katiba ĩno nĩkĩo tugaga nĩyo most progressive south of Sahara. Ĩĩ. No rĩrĩa andũ arĩa mehokeirwo mamĩrutithie wĩra marega gwĩka ũguo rĩ, bũrũri ũgũkorwo wĩikarĩte ha? Hĩndĩ ndagwĩtĩte gũkũ twĩna Nyokabi tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma crisis, constitutional crisis. Andũ arĩa marega gũthingatithia maũndũ macio nao makoragwo meha? Ũgakorwo ũrĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno, particularly andũ acio mangĩkorwo mahetwo hinya ũcio nĩ katiba. Nĩ andũ manyitĩte mawabici mau kũrũmĩrĩra o katiba ĩyo. Na ona mũno makĩria, tondũ rĩu harĩa bũrũri ũrĩ tũraria mũno ũhoro wa thigari, andũ acio mangĩkorwo nĩo maratongoria ikundi citũ cia borithi, mahetwo ũigĩrĩri ũcio nĩ katiba, na rĩrĩa mauna katiba ĩyo, wa mbere mareka maũndũ maita merĩ, tondũ wa mbere maratũma anini ao makorwo makiuna watho ũcio na njĩra ĩtagwo command responsibility. Wa kerĩ, magatũma borithi ũcio waheo wĩra ũcio, mũnini ũcio wa borithi, nake aune watho ũcio wa katiba kũrũmĩrĩra kĩndũ gĩtagwo personal responsibility. Na koguo ũgakora gĩkosi gĩothe gĩa borithi, ona gĩ kĩega atĩa, nĩ kĩanyararithio nĩ mũnene wa borithi na andũ arĩa ahe ũigĩrĩrĩku kana wĩra wa gũbunja katiba ĩyo. Nĩkĩo ndĩrenda kuga nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno, ta rĩu ũndũ ũyũ tuonete wa Albert, tondũ angĩkorwo mũnene wa borithi DIG nĩ akũheana instruction, fine, nĩ arakĩripotete complaint, noguo hatirĩ nganja complaint ĩyo ĩngĩkorwo atĩ ĩ njũru, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũtha rwa gũthiĩ na kũ complain. No angĩkorwo ũrĩa ũrĩa ũratuĩkaga atĩ nĩwe wĩkĩte mahĩtia nĩ agũthiĩ anyitwo na oragwo rĩ, hau nĩ hagĩa na kĩndũ gĩtagwo conspiracy. Na koguo hatirĩ nganja andũ anini, tondũ ũngĩtara andũ arĩa marekire gĩko kĩu matikĩrĩte andũ 10, Aca. kũringana na ũrĩa tũrerwo, nĩ magũtũma kĩkosi kĩgima kĩa andũ makĩrĩte 120,000 manyarare bũrũri mũgima. Na koguo nĩkĩo ngwenda kuga borithi no nginya cimenye itikoe kĩndũ gĩtagwo illegal orders, tondũ woya illegal order, we wĩ mũthigari mũnini, ũmenye rĩrĩa ũgatua gũthuthurio, we no nginya ũkagwĩrwo nĩ mũtĩ. Na mũririkane ona cira-inĩ wa Willy Kimani, thigari iria cioragire Willy Kimani, iria ciamũragire ũguo kũmũraga na moko mao, ona cituĩrĩirwo na ciĩ njera. Thigari igĩrĩ harĩ icio, Sylvia Wanjiru na mũthigari ũngĩ, ciohirwo mĩaka 20 na ũyũ ũngĩ mĩaka 30, o tu kwaga gwĩkĩra wakiri ũcio, mũira, client wake na ndereba OB-inĩ. Ũguo tu ũgagũtua nĩ wacabu mĩaka 20. Koguo no nyende andũ mamenye, particularly borithi citũ, itige kuoya illegal orders, onokorwo orders icio iraheanwo nĩ commander. Wa kerĩ, police leaders, police commanders, na kuma ministry ya interior nginya PS, mamenyerere mũno, tondũ nĩo maranyararithia thigari citũ. Thigari citũ wĩra ũrĩa irutaga nĩ wĩra mũritũ. Ũngĩciria mũthigari ũkoragwo kũrĩa bũnda-inĩ citũ, ũngĩciria mũthigari ũraraga akĩhũrana na mĩkora, Ũngĩciria mũthigari ũraraga nja, mũthigari ũrokire bara traffic-inĩ, atĩ mararorwo nĩ public ũguo makanyararwo, na mũndũ ũcio ũraruta wĩra mwega, nĩ mũndũ professional, nĩ mũndũ mũnini, nĩ mũndũ wendete wĩra wake, no mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũrũgamĩrĩra na kũmuonereria njĩra na kũmũtetera na kuonania good example, nĩwe ũranyararithia kikosi kĩgima gĩa thigari. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno, Jeff. Nĩ katiba yunĩtwo nĩ leaders of the police, na no nginya makinya moywo, makinya marũmu, nĩgetha nginya thigari citũ igĩe na riri rĩngĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta raia kwanjia kũnyarara thigari kana gũtua thigari enemies kana thũ ciao, o rĩrĩa tũĩ ũira wa ma atĩ gwĩ thigari irutaga wĩra, na nĩ iria nyingĩ, na irutaga wĩra mwega. Ngwĩciria rũciũ tũngĩkona kanya ona koneka ndagĩka cigana ũna rĩ, nĩ tũkaria maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩire ũngĩnyitwo rĩu. For example, nĩ ingĩnyitwo haha rĩ, kana mũndũ wĩ harĩa hanyu Kasuku anyitwo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩũria maabitha a borithi? Raia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo, Jeff. Nĩ ũndũ wĩ bata mũno, tondũ harĩa bũrũri ũkinyĩte, andũ no nginya marũgame na kĩhoto kĩao, na hatirĩ thĩna kũũria, na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya wanyitwo nũ, akwĩra akũnyitĩra kĩ, agũtwara borithi ĩrĩkũ, nĩ akũmbuku OB-inĩ, na akũmbuku kahinda kaigana atĩa. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũhũra, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũnyita nginya na gũkũ thutha manyitaga mũndũ. Maũndũ mau mothe raia nĩ agĩrĩirwo nĩ menya, nĩgetha ũkĩnyitwo ũkamwĩra ti akũnyita hau. Nĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Thank you very much. Thank you mũno, Jeff, no tinde wega. Thank you, thank you. Nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 5. Nĩ kĩũria kĩega, na kwĩragwo atĩ bo, waru ĩmwe ĩthũku no ĩthũkie waru iria ciothe cirĩ ngũnia-inĩ. Mau nĩ maũndũ marĩa tũrakĩona. Maabitha a borithi amwe nĩ matũmĩte sekta ĩyo yothe ĩkorwo ĩkĩnyararwo nĩ tondũ wa gĩko kĩu kĩa mũndũ wĩtagwo Albert Ojwang. Ithe no kũrĩra ararĩra ena kĩgirĩko. Mũtumia wake ona ũtaninĩte mĩeri 5 kuma rĩrĩa introducirwo kwao nĩ mũndũ ũtigĩtwo na kĩeha. Ona arĩa mamwĩtaga aruna kana mũruna wao nĩ mararakara. Aciari na arutani, aciari na arutani arĩa marathomithagia nao, ona arutwo arĩa arathomithagia, ona arĩa makoretwo makĩrũĩrĩra ihoto, onao nĩ andũ arakaru. Njĩrĩgĩte kuga hana no ngũcokera rĩngĩ. Rĩu mũndũ arĩnyitagwo nĩ maabitha a borithi akaregera harĩa arĩ, nĩ tondũ nĩ aramenya athiĩ, chances ciake cia gũ survive igũkorwo irĩ o nini mũno arĩ moko-inĩ ma borithi. Tunaigua na gũkũ banana mũndũ akanyitwo nĩ maabitha a borithi agacoka akerĩkana nĩ eita, nĩ eitĩra cero. Thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 3. Mũthikĩrĩria, reke twambe tũikĩrie na tũgĩikagĩrie, no nyende kwamba gũthiĩ kũrĩa kwa Equity Bank. Hihi nĩ ũmenyete ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũngĩteithĩka na njĩra njega? Hihi nĩ ũmenyete atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩigithia indo ciaku na insurance na ũcirore wega? O rũcinĩ o rũcinĩ tũkĩraga nĩgetha tũthiĩ tũgethe ũboco wa o mũthenya, no ndwagaga gũcemania na mĩtino ya mwaki, kĩguũ, kũrwara, na maũndũ macio nĩ matũmaga bamĩrĩ citũ ciambe itube, mawĩra maitũ marũgame, biacara citũ ihare. Na to ũguo tu, hihi nĩ ũĩ atĩ wĩna ngari yaku no ũmĩoere insurance, ona biacara yaku, ona mũgũnda waku, nĩgetha ndũgathiĩ hathara nene? Gũkũ kwa Equity Bank nĩ makũhete mweke ũcio, nĩ tondũ nĩ makũheaga insurance ya ngari, insurance ya mũgũnda kana biacara yaku, ona personal accident cover nĩ makoragwo magĩkũnengereria, nĩ tondũ wa we wĩna biacara, nĩgetha ndũkaumane kana ndĩgakorwo ĩkĩhinyĩrĩrio kana ĩhĩe nĩ mwaki kana mogwati mangĩ o mothe. Na nĩ tũkũheaga mweke wa gũkorwo ũkĩrĩha hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhota, na nĩkĩo tũrakwĩrire ũhoro wĩgiĩ Equity Insurance Premium Financing. Tamenya gũkũ ngĩcokera nĩ gũkũmenyithia ũrĩa mũndũ araheo ihinda rĩa gũkorwo akĩrĩha pole pole. Arĩ thaa 2 ĩtigarĩtie oro ndagĩka 2 gũkũ kwa Inooro FM, Fidelis Wang'ang'a nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, nĩgetha rĩu kuma hau tũnyitanĩre na mũndũ wĩtagwo Dr. Stephen Gachie oro ũndũ ũmwe na Winnie, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ finance bill ya mwaka wa 2025 2026, ũgakorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũikaire. Na ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ningĩ twĩ kũrĩa gũgwĩtwo Moro, nĩ ũkũigua ataramu kuma kũrĩa kwa Treasury na magĩgĩtwĩra ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩikarĩte. Nĩ tũkuongererwo magoti makĩria? Nĩ kĩũria kĩega tũbatarĩte gũkorwo tũkĩũria, no mũndũ ũgwĩtwo Stephen Gachie nĩ egũka nĩgetha atwĩre maũndũ macio. No reke o ndagĩka ĩmwe tu njoke kũrĩa kwa Equity. Wa mũico wa mweri nĩ wakinya, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩhaga insurance ya ngari yaku. Ndũnarĩha, ndũrĩ kĩndũ gĩa kũrĩha ona biacara yaku kana mũgũnda waku. Tamenya no ũhote gũkorwo ũgĩkavwo 100% ngari yaku, mũgũnda waku, biacara yaku, personal accident cover kumanagia na mĩaki kana mĩtino ĩngĩ, na kĩndũ gĩtagwo Equity Insurance Premium ĩno ũrĩhaga pole pole gwa kahinda ka mĩeri 10. Ndũrabatara security, mũthikĩrĩria, no kũguthũka kũguthũka bengi-inĩ ĩyo ĩ hau hakuhĩ na hanyu ya Equity Bank, no ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na Equity Insurance Premium Financing. Guthũka kũu moja kwa moja ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Thaa 2 cia rũcinĩ, mathako Inooro FM, tũkĩririkanio nĩ Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ.